Na rĩu ona tondũ ndekĩrwo mathabu rĩ, mũnjĩkĩri mathabu rĩ, no mwarimũ wa mathabu. No niĩ rĩu ũrĩa ndakĩingĩrire box ndiũĩ. Tondũ rĩu mwarimũ rĩ, atĩ ndũĩ. To make the matters worse rĩ, arĩ na mũtumia na kana. Ĩĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa wakĩrĩ mũnene, ũngĩnjũria ndagĩire mwana thaa cigana, ndagĩire mũthenya ũrĩkũ, na ndagĩire date ĩrĩkũ. Ndũĩ. Nĩngũkwĩra. Mũthuri wakwa wĩra wao warĩ wa mũthũngũ, koguo mahinga wĩra thaa 10. Mũthenya ũcio rĩ, coincidentally warĩ wa overtime. How did they know? I don't know. Mamũhũrĩra thimũ mamwĩrire atĩrĩ, amũhũrire atĩrĩrĩ, ndĩ Nairobi ĩ, ngũka kuona mũndũ ĩ, na ndoka ndakora nĩ athamire. Koguo rĩ, ndirĩ na gwa gũkoma. Ũnjĩrire kũrĩ ũrĩ njũke, ngũgweterera, njũke ngweterere wabici reception. Innocently mũthuri wakwa akĩmwĩra sawa. That is what he did, she did. Agĩthiĩ. No rĩrĩa athire kuo, ndaninire mĩeri ĩno, wĩra ũgĩthira. My brothers na andũ angĩ ao rĩ, marĩ against ũhiki wakwa mũno, tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ. Ũyũ mũtumia waku rĩ, maũndũ marĩa mothe ogereire rĩ, nĩwe ũkũgerithĩirie, tondũ nĩaingĩrire gwa Caitani, tondũ arendaga kũruta sadaka. Rĩu marauga ndĩ hau, rĩu nĩni marahe ũhoro, tondũ rĩu mũthuri wakwa nĩoĩ, rĩu nĩni marahe ũhoro rĩu ngĩmenye, njikare menyete. Makĩaria ciothe makiuga maũndũ marĩa mothe mahapenire mũthuri wakwa nĩni. Mwana wakwa nĩ araria mũno. Nĩ mapepo marĩa thĩinĩ wake. Yarĩ mũthuri wakwa na aroria ndikinya rĩ. Ikinya. Tuesday tũtiathire handũ tũkĩhurũka tũgĩthire nyũmba tũkĩhoya. Ndakinya nyũmba ndaingĩra rĩ, nguĩte mwana wakwa twaingĩra nyũmba rĩ, niĩ ndonire andũ othe nĩ mokĩra matweherera itĩ. Ngĩkĩrigwo karĩ kĩ, na nĩ marũgama othe. Haya, ithuĩ tũgĩũka tũgĩikara thĩ. Twaikara thĩ rĩ, handũ tũhoe rĩ, nĩ ithuĩ twakinya tũgĩcokie ngatho rĩ, nĩo mahoire. Kumbe marahoya kũingata mapepo, tondũ rĩu niĩ ndĩkĩrĩ na mapepo. Nĩ ndakĩingĩrire kwa Caitani. Rĩu ndakĩmahoya githĩ ndigũkĩmahoya. Agĩta mũrũ wa nyina, mũrũ wa nyina agĩũka, akĩona nduka, akĩona saluni, akĩona mũciĩ. Ĩ bwana, indo ici ciothe nyũmba, mũrĩha nyũmba ithatũ. Ici ciothe, akĩmũthiũrũrũkia nake ndũĩ nĩ areigua rĩu nĩ araganwo. Auma athiĩ, tũtianinire wiki. Saluni ĩkĩiywo. Ngai. Nduka ĩkĩiywo, twa kwanza akorirwo mũthenya nĩ aici. Tũkĩhara ũguo. Ndĩ toro, ngakoragwo nginya nĩ spiritual husbands. Church, ngomete kuo na mattress. Hall, hall. Mũthuri tũtikũmũgweta marĩtwa, no tũmũgwete, no tũtikũmũgweta, tondũ mĩeri mĩthiru rĩ, nĩ araumire nyũmba arathiĩ. Oire magũrũ akiuma gwakwa, agĩthiĩ, na akĩndiga na ciana. Mũhonoku na no arahunjia up to date. Mĩaka 24, ti atĩ ndigereire mathĩna mangĩtũma njuge nĩ nguma, ndirĩ ndauma ona mũthenya ona ũmwe. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũtwenda na gũikaraga hau mahinda marĩ mothe wĩ Kenya na tũtũri tuothe twa thĩ. Wĩ fan witũ, subscriber witũ kana mũmemba witũ, tũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria. No gagũririkanie nĩ wega gũ-subscribe we ũtahihinyĩte subscribe button, make sure nĩ wame click ũmũthĩ, na wa click notification bell, na oho nĩ wa click kiugo kĩu kĩ hau mbere kĩretwo join. Wona wagĩ click gĩgũgũtwara kũrĩ amemba atatũ a bata mũno. Ũmwe etagwo lifetime member, ũcio ũngĩ etagwo partner, na ũcio ũngĩ etagwo die hard. Die hard nĩ mũndũ ũrĩa atĩ mũndũ ũcio no nginya erorere kĩndũ gĩaku gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa. Nake lifetime ũcio atũraga nawe ndagũtigaga, nake partner ũcio nĩ arũgamaga nawe na ndanogaga. Rĩu koguo no ũtuĩke ũmwe wa memba acio, ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega mũno makĩria. Maybe before ngũkaribicĩire mũgeni wakwa ũrĩa ũretwo Grace Wambui, wĩna rũgano rwa mwanya mũno ingĩenda ũthikĩrĩrie. Ngwĩciria no wega ngũririkanie atĩ nĩ tũhũraga mbica gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV, na tiga mbica nĩ tuoyaga video na nĩ twĩkaga live streaming. Koguo ĩkorwo na igongona rĩothe, gũkorwo nĩ ũhiki, mathiko, ũthoni, baby shower, ordination, graduation, igongona rĩa kanitha, Ngwĩciria wĩna mweke wa kũhota kwaranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra namba ĩno 0718 443333 0718 443333 nĩgetha ũhote gũtũkinyĩra wĩgwatĩre mbica thakama na mbica icio no tũkũhũrĩre kuma wĩ kũrĩa igongona-inĩ oro nginya gũkũ studio citũ. Koguo no ũcere studio citũ ũke na famĩlĩ yaku kana ũke wĩ wiki kana ũke na mwendwa waku kana ũke na ciana ciaku mũhũrwo mbica thakama gũkũ studio citũ na bei bacĩrĩre mũno makĩria thĩinĩ wa offer ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo ngĩkwenda woe namba ĩno 0718 443333 thĩinĩ wa offer ya Easter na rĩu koguo ũngĩgĩa na mweke ũhote kũhũrwo mbica hĩndĩ ĩno ya Easter nĩ ũkorwo ngwĩciria tweheretie around 40% tũkũhete offer ya over 40% koguo no ũgĩe na mweke wa gũka 0718 443333. Ngĩrĩkĩrĩria ĩ nĩ ũĩ nĩ ndĩracerire kũrĩa Gĩtengera na ndĩrona handũ ũbataire njĩkĩte ũguo nĩ ndĩrahunguranga nĩgetha ndigĩrĩre atĩ kanyamũ karĩa ndĩragwethera gatingĩgũconora na ndĩrekire ũguo ndĩracera kũrĩa Gĩtengera. Ndĩroima Gĩtengera taũni ndĩraingĩra handũ hetagwo Ola. Andũ aingĩ nĩ moĩ Ola. Waima Quickmart supermarket, actually Quickmart ĩrĩ o Gĩtengera taũni ona Ola ndĩrabirivu ĩrĩ o Gĩtengera taũni. Koguo rĩu kuma haha Ola rĩ tũhete nĩho Gĩtengera taũni tondũ ĩyo nĩ area yothe ya CBD ya Gĩtengera. Kuma hau ũraingĩra kilomita 6 just 6 minutes. Ndaheta 6 minutes to hangĩkĩrwo rami hage corrugation nĩ 6 minutes. Thaa ici hena corrugation hekũrĩ between 6 to 10 minutes no reke tũciĩte ndagĩka 6 to hangĩkĩrwo rami icio nĩ ndagĩka 6 nĩgetha ũingĩre mũciĩ mũthaka mũno ũrĩa tũretire Betheli ũretwo Bethel Gardens Kitengela. Rĩu gĩthikĩrĩrie Bethel Gardens rĩ nĩ project ya kambuni ĩretwo Harvest Investment Company Limited ĩrĩa ĩtarĩ haraihu mũno kuma harĩa International Leadership University ĩrĩ, ĩtarĩ haraihu na Oloika International Schools of Kenya, ĩkuhanĩrĩirie na Gĩtengera taũni toguo ndakwĩra, ona kanitha wa Catholic wa Gĩtengera ndũrĩ haraihu na haha. Kũndũ gũkũ kwĩna thitima na maĩ, nĩ ready to settle, ready to invest, no wake cukuru, no wake thibitarĩ, no wake mũciĩ wa gũikara, no wake flat, anything you wish. Tũrendia mirioni 1 cash, installment tukendia 1.1 million, plot ici nĩ cia 50 by 100 na nĩ deposit nĩ ciringi 200,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. No wega gũkũririkania project ta ici ti iria mũndũ ambaga kũrĩa regeca kana agathimĩra, haha nĩ wĩigĩrĩre otherwise ndũngĩrira. Plot ici ti nyingĩ nĩ 31, they are just 31 plots. Koguo ũngĩgĩra na ĩmwe haha no njigue ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Oya namba ya thimũ 0798 008 008 0798 008 008 kana ya mũndũ ũgwĩtwo Phyllis 0725 342 987. Ũrocio ũkorwo ũrĩ mwega. Haha nĩho ngwĩraga ti kũgeria ũrageria, hapa si kubahatisha, nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. We are talking of 6 minutes from Kitengela town. Rĩu koguo ũigĩrĩire haha no ta ũigĩrĩire Nairobi kana atĩa? Ũigithia rĩu nĩ ũcenjetie ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho. Nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela, itũũra rĩa riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha mũnene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Nĩ kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola Petrol Station. Broti nĩ cia 50 by 100 na ciĩna thitima na maĩ. Gũra cash mirioni 1 nayo installment mirioni 1,100,000. Ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Book plot yaku ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008 warie na Farodhi kana Phyllis kũgerera 0725 342 987. Harvest Investment, going beyond. Reke ngũtware rĩu kwĩ mũgeni witũ ũretwo Grace Wambui, na Grace Wambui ena rũgano rwa mwanya mũno makĩria. Karibu sana Grace. Asante sana. Thank you nĩ gũka gũkũ Barũthi wa Thayũ TV. Thank you. Rĩu nĩ ũngĩroigire ndũgũka? Nĩ ndingĩroigire ndigũka. No nĩ ndĩrapapacĩte gũka. That's good. Karibu sana. Twambe tumenye Grace Wambui ũyũ nĩ waku. Grace Wambui wa Kinyanjui. Aimĩte aciarĩirwo Kĩrĩnyaga. Handũ hetagwo Kĩbĩrĩgwe ũkĩambatĩrĩra Kangũco. Tũhageraga. Ũkĩambatĩrĩra Kangũco haha hetagwo Kĩbĩrĩgwe rĩ, kũu nĩkuo ndaciarĩirwo, kũu nĩkuo ndathomeire, na kũu nĩkuo ndarereirwo na ngĩthomera kuo primary na secondary. Warĩkia high school gũthiĩ kũ? Ndarĩkia high school rĩ, ndiaikarire mũno mũciĩ, no ndĩ high school ngĩũka kũrĩkia form 4 rĩ, ngĩgĩa mwana. Wĩ high school ũgĩthiĩ kũrĩkia form 4? Kaĩ mũndũ arĩkagia na mwana? Ngĩgĩa kana, nianga ndarĩkirie na kana. Okay, no wega tondũ waheo certificate na wona mwana. Njetereire certificate rĩ. Ndwendaga gũikara idle? Ngĩeterera, ndetereire certificate na mwana. That's good. Na ngĩgĩa kana kega mũno ga kairĩtu ndĩkendete, na ngĩikara mũciĩ ngĩkarera, ngĩcoka ndakarera rĩ, ngĩũka Nairobi kũhaco. That's good. Tondũ ndiahotire gũthiĩ college. Yeah. Okay. Tondũ wa hĩndĩ ĩyo mĩonere ya mbeca ya aciari. Ũguo. Koguo Nairobi gũka ha? Nairobi ndoka rĩ, nĩ ndĩ my sister waikaraga, our elder sister aikaraga Maringo, aimĩte Jericho agathiĩ Maringo Estate. Maringo ndoĩ. Yeah, koguo nĩkuo ndokire. Ona nĩ njikarĩte Maringo. Okay. Karoreni. Karoreni. Nake aikaraga kũndũ gwĩtagwo Kunguni, ndiũĩ gwetagwo Kunguni nĩ ũndũ wa kĩ. Ngwĩciria ciarĩ kuo. Ngwĩciria ciarĩ nyingĩ. So woka gwĩka atĩa? No gũikara kana woka wĩra, woka na mwana kana wĩ wike? Ndoka ndĩ ika. Ngĩtiga mwana mũciĩ na mami. Ngĩũka rĩu gũkĩhacwo tondũ nĩ ndakĩgĩa mwana, kwaga njĩra ya gũthiĩ college. Rĩu ngĩgĩũka kwa my sister, ũngĩũka gwetherwo ibarũa cia Watiga kana gĩcagi? Ndatiga kana gĩcagi kena my mom mwaka na mĩeri ĩrĩ. Nĩ ũkuona wĩra? Nĩ nguona wĩra, no mawĩra ma kũhaco. Ngĩona wĩra wa kwendia mĩkawa handũ bus station, harĩ mĩkawa mĩingĩ, ona ngwĩciria mĩkawa no itũire yarĩte raini hau ũguo. Tũkioski tũtũ twarĩte raini ũguo nĩ twatene. He mũndũ ndĩrorĩtie kana nĩ twathirire, andũ aingĩ marugaga ũguo ũguo raini surrounding the BS thĩinĩ. Ngwĩciria ĩrĩ oho hau nĩho ndokire, ngĩrutanga wĩra hau, ngĩetherwo nĩ mũthuri wa my sister, ngĩrutanga wĩra hau, ngĩcoka ndauma hau rĩ, o ũrĩa twathiaga through ngathĩti hĩndĩ ĩyo mawĩra mandĩkagwo ngathĩti-inĩ, ngĩ apply wĩra wa supermarket haha Buruburu, makĩnjĩta ngĩũka ngĩka interview na ngĩoywo. Tamba wĩkĩre koma, ta reke ngũcokie thutha hanini. Nĩ watwĩra woima cukuru na mwana, mwana ũyũ nĩ waũ? Mwana ũcio rĩ, to wa mũndũrũme. Nĩ ekũmwĩtĩkĩra tondũ wagĩa wĩ cukuru, mũndũrũme ũyũ wĩ cukuru tawe kana nja? Ndekĩte ũguo ĩ, ndarĩ mũirĩtu mũũgĩ mũno ndĩ cukuru. Class 8 rĩ, nĩ ndoĩ mathabu mũno, tondũ ona mathabu makwa ngwĩciria ndagũire kĩndũ karongo kamwe kana twĩrĩ class 8. Rĩu ndoka secondary rĩ, nĩ ndahĩtũkĩte wega, but my dad was not able kũndwara thukuru ĩrĩa ndetĩtwo. Ndathiaga Mũtira Girls. Ngĩaga gũthiĩ nĩ ũndũ wa mbeca. Ngĩũka cukuru ĩtagwo Kĩbĩrĩgwo hau, yarĩ mixed by then. Ngĩthomera hau. Koguo rĩu ona ndĩ o hau rĩ, ndarĩ o mũirĩtu mũũgĩ mũno na mathabu. Mũno mũno sana. Tondũ nĩ ndirikanaga ndarĩ wa 844 ya kĩambĩrĩria. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ pioneers ya 844. Yeah. Tũgĩthiĩ gũtuĩka nĩ tũgwĩka 7 rĩ, tũgĩtwarwo 8 hĩndĩ ya Moi. Ndoka secondary rĩ, no ndagĩkire mathabu, ndarĩ mũũgĩ na mathabu. Twĩ form 2 gũtiarĩ form 3. Kwarĩ form 4 tondũ nĩ wona kĩrathi nĩ kĩarũgire. Koguo nĩ ndirikanaga one time ndĩ form 2 nĩ ndetagwo ngonia andũ a form 4 mathabu. Koguo ndarĩ mũũgĩ mũno na mathabu. Ũndũ ũrĩa bani, mũndũ ndũhĩgaga maũndũ mothe. Ona wĩ mũũgĩ mathabu warĩkia na mwana. Ndarĩkia na mwana. He mũndũ ũngĩ wagwĩkĩire mathabu mangĩ. Na rĩu ona tondũ ndekĩrwo mathabu rĩ, mũnjĩkĩri mathabu rĩ, no mwarimũ wa mathabu. Nowe wahe Ũcio nowe ũngĩhotana na mathabu maku. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩahotire mathabu maku. Rĩu mwarimũ ũcio rĩ, tondũ nĩ ndekaga mathabu mũno ngahĩtũka na agakenio nĩ niĩ rĩ. Na rĩu nĩ ndirikanaga ngĩrĩkia form 4 rĩ, ndarĩ na textbook cia mathabu. Angĩonire ithabu rĩerũ, ibuku rĩerũ rĩa textbook, no niĩ arehagĩra. Na ngĩrĩkia form 4 ndarĩ na mabuku textbooks iria ndarĩ nacio roka-inĩ yakwa ciarĩ 24. We ũgeciria nĩ mathabu maku wendete. 24 textbooks cia mathabu. Rĩu aciagia agĩkũrehera mabuku macio nĩ mathabu maku wendete. Rĩu no mathabu arakĩhe, ndĩragĩka mathabu. In the process ya gũkĩonio mathabu, kuonio mathabu rĩ, ndakĩonirio mathabu. But hau na nĩguo twetigĩrĩte arimũ. Rĩu niona rĩu ũndũ bani nĩ atĩrĩrĩ, niĩ rĩu ona gwitũ, ona ndĩ high school, kana ona ndĩ primary ndĩ high school, niĩ gũtirĩ mwanake ũngĩ wanjaragĩria. Tondũ ndarĩ o mũirĩtu very serious. Nĩwona? Andũ a mathabu matirĩ itherũ. Ndarĩ mũirĩtu very serious. Koguo ona ndiũĩ ũhoro wa mwanake ona ndĩ primary ona ndĩ secondary. Rĩu ona gũgĩũka gũkĩonio oro mathabu rĩ, no mathabu ndakĩonirio. Ndĩokĩrĩ o kairĩtu kanini. Ndĩkĩrĩ o kairĩtu kega na kairĩtu o gathaka. Ndonirio mathabu. Mwarimu ũyũ rĩ, arĩ nĩ ahikanĩtie? Mwarimu ũcio rĩ, to make the matters worse rĩ, arĩ na kana, arĩ na mũtumia na kana. Koguo by then rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, no ngwĩtigĩra, no niĩ rĩu ũrĩa ndakĩingĩrire box ndiũĩ. Tondũ rĩu mwarimũ rĩ, atĩ ndũĩ. Mwarimũ ekĩte ũguo ĩ, ndekĩte ũguo ĩ. Rĩu niĩ ndiakoretwo ndĩna ũhoro wa anake. Koguo rĩu mwarimũ ona agĩkũpapasa akũhutie rĩ, nona rĩu mwĩrĩ no ũgũgĩũkĩra. Na nĩ ndakoragwo bado ndĩ wa kĩrathi. Aca, ndakoragwo ndĩ wa games. Nake akoragwo arĩ wa games. Koguo kũngĩahapenire hĩndĩ ya ta rĩu nĩ tũrathiĩ games, tũrathiaga kũndũ ta cukuru yetagwo Kamũirũ na kũu ũguo. Amĩkaga sure mwaka ũcio wa form 3 na form 4, amĩkaga sure onokorwo ndĩrarĩ reserve, ndaingĩra ngeni-inĩ ya gũthiĩ games. Marĩa gwĩkagĩra. Anjĩkagĩra mathabu makaingĩra. Maingĩraga. Rĩu rĩ nĩ twagĩthire ũguo. Ona tũtiagĩkorwo na kũndũ gwa gũcemania mũno, but one time when I was in form 4, August, nĩ gwakoragwo na mĩbira ĩno. Nĩ ndendete mũbira mũno. Nĩ ndathakaga mũbira wa volleyball. Na nĩ ndendete kwĩrorera mũbira wa magũrũ mũno. Koguo it was on a holiday August, kwarĩ na mũbira gwitũ Kĩbĩrĩgwi Center. Mami rĩ akĩndũma Kĩbĩrĩgwi nduka. Haya, harĩ na mũirĩtu my neighbor, my friend, my classmate. Ndaikũrũka Kĩbĩrĩgwi rĩ, tũgĩcemania nake. She was my neighbor, my classmate, my friend. No ũcio akĩrĩ mũcanũku. Actually arĩ mũcanũku tondũ ũcio na itũũra ritũ nĩ oĩkaine maũndũ make marĩa ekaga. Koguo rĩu ona aciari hĩndĩ ĩyo rĩ, mũciari arakwĩra tigana no ndarakwĩra gĩtũmi. By then tũtiaheagwo ũhoro ũrĩa twĩraga ciana. Na ngacenjerio nginya njĩra na ndirakĩmenya nĩkĩ. Koguo rĩrĩa ndathire center rĩ, tũgĩcemania na mũirĩtu ũcio, arĩ na mwarimũ boyfriend, arĩ na boyfriend mwarimũ. Twacemania nake mwarimũ ũyũ wakwa wa mathabu rĩ, arĩ friend to this other teacher. Ona mwarimũ ũyũ wa mathabu rĩ, ndaikaraga Kĩbĩrĩgwi Center. Ona ndaikaraga cukuru tondũ kwao gũtiarĩ kũnene kwarĩ. Ndikuga kwao kwarĩ kũ tondũ nĩwona andũ makĩnjĩrorera rĩ, ndauga kwarĩ ĩna fulani rĩ, na mwana ũcio wakwa akĩhanĩrio ithe rĩ. Ona mwarimũ ũngĩ nĩ ekũhahũka harĩa ũcio nĩ egũcũka. Na nĩ mũndũ thaa ici mũndũ mũnene mũno, nĩ mũndũ very prominent. Na nĩ mũndũ ũrendaga kũrũgama gavana Kĩrĩnyaga. Koguo no mũndũ mũnene. Koguo ndingĩtĩkĩra ona kuga kwao nĩkũ. Rĩu rĩ, twagĩthiĩ Kĩbĩrĩgwi rĩ, tũkĩingĩra mũbira-inĩ Kĩbĩrĩgwi primary. Mwarimũ ũrĩa mena mwarimũ ũyũ, mũirĩtu ũyũ nĩ friend ũyũ, ũcio ona ndakĩhithaga. Rĩu ũndũ ũrĩa wakĩrĩ mũnene, ũngĩnjũria ndagĩire mwana thaa cigana, ndagĩire mũthenya ũrĩkũ, na ndagĩire date ĩrĩkũ. Nĩ ngũkwĩra tondũ ndiakĩrĩ mũndũ wa gũthianga. Koguo nĩndamenyire kwarĩ Tuesday, mweri 15, mweri wa 8. Nĩguo ndagĩire nda na ngĩinũka. Tondũ mwarimũ ũyũ rĩ oire nyũmba ya mwarimũ ũrĩa koguo no kũ twagĩthire. Ai mwana wakwa ndakĩgĩrĩire o kũu ĩ. Na ndũkũmaka? Rĩu rĩ ona no ngũmaka tondũ nĩ ũndũ one thing ona mami witũ thaa ici gũkua gwake na ndikwo gwake na baba ndirĩ ndakoma nja na matirĩ manyona na mũndũ koguo ũndũ ũcio nĩ wamamakirie mũno. Until today hata hawakuniuliza mimba ni ya nani tondũ ndiarĩ mũndũ wa gũthiĩ koguo nĩ mamakire na ni ndarĩ mũndũ wa gũkira wa kũmaka koguo na ndeka kĩgeranio ndaikara ona kũgĩa nda gwakwa rĩ gwĩka kĩgeranio nĩkĩo ndagũire tondũ ndarĩ na stress. Ndagĩkire kĩgeranio na nda mĩeri 4 na nda mĩeri 3. Koguo nĩndagĩire stress mũno ona ndoragia kĩrĩ njeherera rĩ koguo ona ndioririo nda nĩ yau ona ndioririo nĩ ya nakũ makiririe ũguo makĩngirĩra ĩĩ tondũ ndiarĩ o mũndũ wa kwaria mũno. We nĩkĩo njĩkĩrire koma tũcoke thutha nĩ njiguithĩkire hena ũndũ tũbataire hena kaũndũ. Rĩu rĩ na mwana wakwa ngĩkĩmũgĩa ngĩũka ndeka kĩgeranio rĩ ndagĩũkire o mũciĩ ona gũtirĩ mũndũ ũkũmenya ndĩ nda. Aca December tũtiakĩrĩkia November hĩndĩ ĩyo. Haya koguo weka kĩgeranio no gũtirĩ mũndũ ũramenya wĩna. Aca no nĩ ndanyitirwo nĩ stress mũno ndacoka cukuru September rĩ nĩ ndagĩire stress mũno within a period of 2 weeks nĩ ndaiguĩte mwĩrĩ wakwa wĩna change koguo ona itarĩ ndamenya ndĩna nda nĩ ndamenyire ndĩna nda na ngĩra mwarimũ ũcio na ndamwĩra ndĩna nda rĩ nĩ aheire mbeca ngĩthiĩ gũthimwo karatina. No rĩu macini cia tene ndiũ ciarutaga wĩra atĩa tondũ yanyandĩkĩire NAD, nothing abnormal discovered, nda ya mweri ndĩonekire. No niĩ thĩinĩ wakwa rĩ niko na change, niko na some changes kari mũno koguo nĩndĩramenya thĩinĩ wakwa ndĩna nda no ndaroraga karatathi gaka tondũ nĩndakaigire mũno ĩ ngekĩra hinya ngauga ndirĩ. Na mwarimũ hĩndĩ ĩyo rĩrĩa aiguire nĩ na ndirĩ nake mwarimũ aigua nĩ na ndirĩ no thĩinĩ wakwa ndĩnayo nĩ ndĩraigua ndĩnayo biũ. Ndamũtwarĩra na ndaikaikara ndĩ mũthenya ũmwe ndĩ twĩ parade tũkiuma preps hwaĩ-inĩ rĩ nilishikwa na stress hadi nikaanguka. Ngĩgũa ngĩcirahi ndaiguĩrĩire thibitarĩ Karatina mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ stress. Mwarimũ nĩ egũtuĩka involved nĩgetha agerie kũ mwarimũ rĩ mwarimũ ona rĩu ngũtwarwo nĩ cukuru na ngũthondekwo no cukuru. No rĩu ngwĩciria haha ndathimĩrwo rĩa kerĩ rĩ ndĩ cukuru rĩ anga ndikana nĩ makĩmenyire tondũ ndaheirwo rũtha rwa wiki ici tondũ gũtikĩrĩ mũrimũ wonekire. Gũtirĩ mũrimũ wonekire no ndathiĩ cukuru ngĩheo rũtha rwa wiki 2 tondũ ndagĩtarĩ nĩ tamerire I'm somehow stressed. Ngĩikara mũciĩ wiki 2 nda recover ngĩcoka cukuru ngĩĩkĩra hinya na ngĩĩkĩra na ngĩeterera kĩgeranio na ngĩka. Rĩu gwĩka kĩgeranio nĩ ndagire na stress, nĩ ndekire na stress. Rĩu ndoka ndaikara mũciĩ rĩ kaĩ twakĩonanire rĩngĩ na mwarimũ tondũ rĩu one thing mwarimũ ũyũ rĩ ona niĩ no ndĩraigua ndingĩenda kũmũthũkĩria mũciĩ wake na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũhoro wa kũbuata arimũ tondũ njugaga korwo nĩ ta rĩu no angĩarerire mwana ũcio. Na ndingĩendire kũmenya mũtumia ũrĩa ekuga angĩmũlea na angĩmũcomesha na mtoto angesoma vizuri. No nĩ agĩcokire agĩthoma akĩambatĩra agĩtuĩka lecturer na agĩtuĩka rĩu mũndũ o mũnene. Rĩu twagĩkinya hau tatiĩ gũtinda tũgĩkĩra hau. Mwana finally nĩ wakĩrerire na rĩu mwana rĩ ũndũ ũrĩa warĩ funny nĩ atĩ mwarimũ ũyũ mwana wakwa wa kerĩ my first born daughter rĩ na mwana wake wa kerĩ rĩ magĩtuĩka a mwaka ũmwe na mwana wa gatatũ mwarimũ ũyũ aciarire boys itheri ndaciarire kairĩtu. No kairĩtu gaka rĩ ona itekuga nĩ kau atĩrĩ gwake nĩ boys itheri gaka kanja nĩko kairĩtu. Na ona ngoma nĩ mũkĩgu biũ nĩ mũru na ona itekuga nĩ kau no na kĩbĩrĩgu ng'ima gũtirĩ mũndũ ũtamenyire mwana ũcio nĩ wao tondũ aire atuĩkire ithe. Atuĩkire ithe mũtheri biũ. Rĩu mathakaga na ngoma ngoma ngerua gũkũnyarira atuĩkire ithe tondũ okay twagĩũka ũguo rĩ okay itanagĩthiĩ Nditanagĩbuatisha rũgano rĩ. Mwana wakwa athoma nĩ athomire ngĩkĩmũrera ũguo na thĩna rĩ itanakĩambĩrĩria rũgano rĩngĩ gũgĩthiĩ na mbere rĩ. Ndĩrenda gũkwĩra kaũndũ. Brother ya mũtumia wake rĩ marĩ wa Kĩbĩrĩgwe actually makĩte kwao boma yao yarĩ Kĩbĩrĩgwe center. Brother ya mũtumia rĩ arĩ mwarimũ wakwa wa gĩthweri na ona gĩthweri ndiarĩ mũru ndarĩ o mwega tondũ nĩ ndirikana tuge lesson cia family ĩyo nĩ wahĩtũkaga. Anga nĩ ndacihĩtũkaga mũno. Ta imagine ndiaumĩte thiĩte show tondũ my dad was a polygama na mami arĩ mũtumia wa kerĩ koguo mami dad nĩ astragũraga mũno na gũtũthomithia na nĩ kahũa. Nĩ ndirikanaga ndĩ form 3 rĩ mwarimũ wa gĩthweri rĩ na nĩ brother in law ũyũ. Ona ndĩ form 3. Mwarimũ wa gĩthweri agĩtwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgũkinyia gĩthweri ũgũtongoria gĩthweri 80 na 80% nĩ ekũmũrĩhĩra show ya Nyĩrĩ. Ndiarĩ thiĩte show ona mũthenya ona ũmwe ta imagine Baruthi ndiathiĩte tondũ my dad was not that able gũtwĩkĩra tũmaũndũ tũngĩ kando koguo no twaiganagĩra. No amenya ũrĩa ndekire ndagĩire 96% gĩthweri koguo nĩ ndathire show free. Ndathire free show. Yani mathabu na gĩthweri na cirauma family-inĩ. Ona language ya gĩthũngũ ndarĩ o tu mũndũ mwega na ciauma family-inĩ. Rĩu mwana wakwa rĩrĩa akũrire rĩ nĩ ndamũtwarire secondary na ndamũtwarire cukuru ĩtagwo Kieni Girls. Ngwĩciria nĩ ũmĩũĩ. Nĩwona wĩ haha Thagana ũtanakinya Kĩbingoti haha andũ mahanyũkagĩrio marigũ na whatever nĩgetha ũke Kĩbĩrĩgwe nĩ harĩ cukuru ĩtagwo Kieni Girls. Ta imagine ndamũtwarire kũu. Mũtumia wa mũndũ ũcio rĩ athomithagia kũu. Wona no rĩu ngĩmũtwara rĩ mũtumia nĩ aumĩte. Haya brother yake rĩ ũyũ wandĩhire gĩthweri show rĩ athomithagia kũu. Coincidence. Koguo agĩthomithia kũu rĩ mwana wakwa nĩ ngũgũcokia karũgano gaka thutha ga kũhika. Mwana wakwa ndamũtwara rĩ mami witũ rĩ nĩwe nĩ athiaga kũmuona. Mami witũ mathomaga kanitha ũmwe na brother ya mũtumia wa mũndũ ũyũ mwarimũ wa gĩthweri mathomaga kanitha ĩmwe tondũ mũndũ ũcio nĩ acokire agĩũka akĩhonoka. No makĩrĩ ngeni ĩmwe ya gwĩkĩra tũirĩtu twa cukuru nda. Rĩu ndatwara mwana wakwa kuo rĩ rĩu mami witũ nĩwe wa mwana wakwa tũmaũndũ tũnini tũnini rĩ ndatindaga agĩũka Nairobi. Engĩrire kaũndũ rĩ atũmaga mwarimũ ũyũ gwĩ cũcũ wao ũyũ wa gĩthweri amũtũmaga gwĩ cũcũ wao. Koguo athiĩ gwĩ cũcũ wao rĩ koguo hĩndĩ ĩmwe rĩ my daughter rĩu okire kũnjĩra thutha-inĩ arĩkĩtie cukuru erĩtwo nĩ my sister aciarirwo kũ tondũ niĩ ndiakĩmwĩrire. Athire agakera Mr. Gado. Okay, ndakĩmũgweta rĩtwa sorry. Athiaga akamwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda gũgũtũma kwĩ mami gwĩ cũcũ. Ũgeke atĩa? Ndĩrenda 200 ma cukari. Mwarimũ ũcio agathiĩ mũhuko akamũnengera mbeca ũyũ wa gĩthweri na nĩwe sister ya mũka wa ũyũ. Akamwĩra atĩrĩrĩ tiga njũĩ thoguo nũ ũcio nowe ingĩta thoguo nĩ ũrĩa ahanaga ithe. Nĩwona koguo andũ ao nĩoĩkaine mũno mwana wakwa tondũ ahanire ithe biũ. Anyway, no harĩa twĩkĩire koma tũcoke hau. Tũcoke koma-inĩ. Tũcoke twĩkĩire koma ya wĩra wa Nairobi. Nĩ ndauma harĩa mũkawa. Nĩ nda apply wĩra wa supermarket. Mũkawa nĩ ndamĩtũma na nĩ ndetwo ndathiĩ ndeka interview. Supermarket yarĩ haha Buruburu ĩtagwo Fairlane. Okay. Fairlane. Rĩu ndoka rĩtwa kĩandĩkirwo na ngĩoywo na ngĩandĩkwo. Twarĩhagwo ciringi 1,200. Kũ merchandise kũu thĩinĩ. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ rĩu andũ arĩa monekaga. Mweri? Ĩni. Okay. Mweri mũgima 1200. Mũkawa ndakĩrĩhagwo 800 taũni. Oh. A month? Ĩni. Okay. 800. Hĩndĩ ĩyo mũirĩtu wa wĩra akĩrĩhagwo mbia cigana? Hĩndĩ ĩyo ndiũĩ mũirĩtu wa wĩra arĩhagwo. Nĩo mandĩka ona ndioragia my sister na nĩandĩkanaga. Rĩu ndĩ ndoka nĩ ndandĩkwo wĩra wa supermarket. Rĩu ndiakĩona nĩ ndakĩpanda ngathĩ nyongereire 400 harĩ 800. Cindauga 12. Ndaikara rĩu makĩroraga mũndũ andũ arĩa sharp sharp. Ngĩkĩbundithio macini. Ndabundithio macini ngĩongererwo ngĩkinyĩrio 1600 kũhũra macini ĩrĩa ya supermarket. Ĩĩ rĩu ndagĩthiĩ ũguo rĩu ndĩ supermarket rĩ rĩu nĩ ndoka Nairobi ngĩona he maica maya ma gũkũ rĩ mũndũ angĩthaka rĩ ona twakĩgĩa ciana ithano mũciĩ ngĩhonoka. Rĩu nĩ ndahonoka. Rĩu nĩ ndoka ndaruta wĩra wa supermarket nĩ ndoka honokete nĩ ndauma supermarket ngĩandĩkwo wĩra nduka-inĩ ya Jericho Market. Ndauma hau no mũcara ta ũrakĩambatĩra. Ndambatĩra ndandĩkwo supermarket ndandĩkwo Buruburu I mean Jericho rĩ. Rĩu ndĩ kũu Jericho rĩ nĩ ndoĩ wĩra wa moko na nĩ ndoĩ wĩra wa kũrama njuĩrĩ. So mũcara ũyũ ndĩraheo rĩ na no ndĩrateithia mami mũciĩ na mwana wakwa rĩ ngiuga ndĩbundithie wĩra wa njuĩrĩ. Ngaiyaga mathaa ma mũndũ ũcio merĩ tondũ twandĩkĩtwo tũrĩ erĩ. Ngathiaga mathaa merĩ hau Jericho ngebundithia ngebundithia nĩ ndoĩ wĩra wa gũtuma tondũ nĩ ndatumaga ona ndĩ o mũciĩ ngebundithia ngebundithia. Rĩu rĩrĩa ndonire nĩ ndahota rĩ nĩ ndamenya no njĩke kaũndũ rĩ nĩguo ndambĩrĩirie kũgũra tũindo twa saluni. O ndĩ o hau Jericho ngĩambĩrĩria kũgũra ngĩambĩrĩria kũgũra ngĩambĩrĩria kũgũra. Rĩu kuma hau rĩ nĩguo ndaumire hau ngĩthiĩ kũndũ gwetagwo Mwiki. Na no kuo njikaraga thaa ici. No nĩ gũcoka ngarĩ ya gatatũ. Ngĩthiĩ ngĩhingũra gacaruni Mwiki. Rĩu ndahingũra caruni Mwiki rĩ no ngĩhonoka ndarĩ haha Kayore. Ndĩikara Kayore haha. Ngĩthiĩ Mwiki ngĩhingũra saruni. Ndahingũra saruni nĩguo rĩu ngĩthamĩra kuo. Na ngĩjoini kanitha wetagwo. Hĩndĩ ĩyo ũrĩ single? Hĩndĩ ĩyo ndĩ single. Ndiakĩhonoka rĩu ndĩkĩrĩ na ihenya rĩa kũhika. Ndĩkĩrĩ mũirĩtu mũhonoku rĩu. Rĩu ti nyingĩra kanitha-inĩ. Mũirĩtu mũhonoku wĩna mwana. Wĩna mwana. Rĩu ndakĩrĩageria mũciĩ no mwana agĩire. Ngĩkĩingĩra kanitha wetagwo Deliverance Mwiki. Ngĩgĩtungata ngĩtungata ngĩtungata. Rĩu ndatungata Deliverance rĩ o kũu Deliverance nĩkuo ndoneire mũthuri. Wow. Okay, ndũtigũtiga tũkĩmũgweta marĩtwa mũno. Mũthuri tũtikũmũgweta marĩtwa. No tũmũgwete no tũtikũmũgweta tondũ mĩeri mĩthiru rĩ nĩ araumire nyũmba arathiĩ. No tũgũkinya hau. Nĩkĩo tũtekũmũgweta. Nĩkĩo tũtekũmũgweta rĩtwa. No korwo kuo korwo kuo nĩ tũngĩamũgweta. No thora tũngĩmũgweta rĩ no erirwo tondũ ndathire na gũkũ rũgũrũ. Na ithuĩ tũtikũmũgweta tu. Rĩu tũtikũmũgweta. Nĩgetha harĩa kwamũkĩrwo hota kwamũkĩrwo no mũgĩkũyũ ũngĩ. Rĩu tũkĩhikania 19 Arĩ mũndũ ĩ? Mũbaruya. Mũbaruya. Mũbaruya wana gũkũ kwa Rware kana Wetangura. Rĩu 1998 ngĩkĩgĩa na mũchumba na tũgĩkĩkũt na tũkĩanjia gwĩka ũhiki na tũgĩkĩbanga gwĩka ũhiki na tũgĩka ũhiki. Rĩu rĩ ngwambĩrĩria haha ũhiki tondũ rĩu mũtũrĩre wakwa wa kũhika rĩ ai ũcio anga nĩguo mũhatari no mwega. No nĩ mweka ũhiki. Nĩ tweka ũhiki wa kanitha tondũ ndakĩhonoka rĩ ndikĩrĩ na ũhoro rĩu wa anake. No rĩu nĩ kũnyita ũhiki na kũrũmia ũthingu in the Lord. Nĩ twakĩonana na mũthuri wakwa nĩ twambĩrĩria gũbanga ũhiki na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe pastor witũ arĩ kanitha ũcio witũ rĩ warĩ na intermarriages nyingĩ mũno tondũ pastor arĩ Mũgĩthii wahikĩtie Mũgĩkũyũ. Koguo intermarriages actually nĩ ithuĩ twarĩ a mbere gwĩka. Koguo arĩ na anointing ĩyo ya intermarriages. Koguo akũigĩrĩra moko. Ona akĩrĩ ndarĩ wa mbere gwĩka ũhiki kũu kanitha ĩyo. Ĩni. Ĩ njerũ tondũ ndamĩjoinire kĩndũ na mĩaka na mwaka ũmwe. But nĩ twatungatĩire Ngai kuo mũno na nĩ ndahonokire ndĩna zeal ĩmwe nene mũno na ndirĩ ndamĩnina nginya ũmũthĩ. I had a zeal for God for sure. Twatũraga Karura kũhoya 1 week in a month Karura every week in a month Karura na Ngai agĩtũteithia na tũgĩkũra na kanitha ĩkĩrũgama wega mũno. Rĩu itana my mom was alive, my dad was alive. Ngĩũka kũhika mami witũ ndainũka rĩ mami witũ arĩ mũhonoku no baba ndarĩ mũhonoku. Mami witũ anjĩrire atĩrĩrĩ anjĩrire ngĩkĩmũtwarĩra mũndũ nĩ ndĩrenda kũhika. Ngĩkĩmwĩra nĩ Mũbaruya akĩnjũria atĩ Wambũi nĩwe andũ aya mati nĩ makahikia andũ ao ona akũhikia. Ngĩmwĩra aca mami ũcio nĩ mũhonoku. Na nĩma nĩ mũhonoku nginya ũmũthĩ. Ona maũndũ ma kũhikania ndangĩhikania. Na rĩu ndikĩũĩ nĩ atĩa. Rĩu rĩ, ngĩmwĩra aca mami nĩ mũhonoku ĩ. Tondũ rĩrĩ, mũtuanĩri cira wa kũhonokania rĩ eho. Na ona Gentile etĩkĩra mwathani rĩ, Ngai no amũhonokagia. Na tũkĩiguanĩra mami, tũtiambicanaga mũno tondũ mami arĩ mũhonoku na ndarĩ mũhonoku. Tũgĩkĩbanga ũhiki. Nĩanjĩra ũguo, no nake baba tondũ nĩaikarĩte na Baruhia haha Kangemi rĩ, my dad amwĩraga atĩ aca Baruhia nĩ ega mũno, ona nĩ mendete atumia ao, of which it is true. Rĩu niĩ ndahika rĩ, my husband was working in GNLD. Okay. Nĩwamĩũĩ, kĩhinda kĩu nĩguo yakoretwo yaingĩra. Ona ngwĩciria nĩyo kambuni ĩrĩa ya mbere ya food supplement. Nĩyo kambuni yanaruta wĩra andũ aingĩ Kenya. Yes. Ĩyo nĩyo ĩtũmĩte supplements nyingĩ ci ũguo. Ũngĩũria students nĩ megũkũhe ũhoro wayo. Mũthuri wakwa arutaga wĩra kũu. Okay. Akĩona wĩra kũu, arutaga wĩra kũu tũtanahikania wabici. Okay. Rĩu twoka kũhikania rĩ, me andũ ao rĩ, my brothers na andũ angĩ ao rĩ, marĩ against ũhiki wakwa mũno tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ. Andũ ao? Ĩĩ, andũ ao. But my mother-in-law was so much for me. Wait a minute. Your mom nĩ acceptire? Mami nĩ acceptire. No nĩ ekũiguaga he haritũ. No nĩ ekũiguaga he haritũ. No rĩu ningĩ no gũkũ nĩ ta ũraregwo. Ĩĩ, no ti nyina tondũ matiarĩ na ithe, nĩakuĩte, no ti mami wao. Mami wao was ndarĩ na thĩna wa mũndũ. Nĩ in-laws aya angĩ. Nĩ a my brothers, my sisters. Na marĩ aingĩ tondũ mũthuri wakwa kwao maciarĩtwo marĩ 12 with one mother. Rĩu rĩ, tũkĩbanga ũhiki rĩ, he brother yake ĩmwe yokire kũrĩa mũthuri wakwa aikaraga. Tũtigĩtie mĩeri ĩrĩ ũhiki witũ rĩ, I remember it was on October, tukihikania December. Mũthuri wakwa agĩtũmanĩra nyina oke tondũ twarĩ na cai gwitũ Kĩrĩnyaga, nĩgetha oke athiĩ amenyane na aciari akwa. Koguo nyina akĩgĩrwo. Nyina agĩrwo kĩrĩa gĩikara kwa mũriũ, my husband. Rĩu nĩgetha tondũ okĩte a week before, because the following Saturday rĩ nĩguo twathiaga gwitũ gĩcagi. Mũrũ wa nyina ũngĩ hau arĩ mũkũrũ kũmũkĩra rĩ, akĩigua nyina aikara gũkũ Kayore, akĩigua nyina nĩoka mwĩki kwĩ mũrũ wa nyina atĩ nĩgetha mathiĩ Kĩrĩnyaga. Ta imagine okire kwa mũthuri wakwa na thimbu. Na thimbu. Aikora mũthuri wakwa nĩauma, nĩathiĩ kanitha-inĩ, aikora nyina. Akora nyina rĩ, kĩndũ gĩothe kĩngĩaringirwo gĩkue nĩguo ekire. Akĩhũra indo ciothe, agĩkora TV, akĩhũra, akĩhũra thaa ciothe cia mũrugithĩ, akĩhũra thani na ikombe ciothe. Atĩ mũrũ wa nyina rĩ, atĩ nyina nĩauma kũrĩa Western, nĩ atigendia ng'ombe atĩ oke acitware Kĩrĩnyaga. And he was very against ũhiki wakwa. Koguo ingĩarorire na maitho mega tiga no harĩa tũtakĩroraga, tũkĩroragwo wendo rĩ. Nĩ ta korwo ndarĩ wa gwĩciria ta thaa ici rĩ, nĩ ingĩaregire kũhika. Ingĩkata. No rĩu nyina mũthuri wakwa was for me, the mother-in-law, ndarĩ na problem. No andũ aya angĩ athĩ ao rĩ, a mũrũ wa nyina, arĩ a nyina marĩ very much against. So much. Na maugaga excuse nĩkĩ? Si ni kabira? Nĩ kabira? Nĩ ũkabira? Kĩndũ kĩngĩ. Arabu maugaga atĩrĩrĩ, na noguo maugaga nginya rĩu kabira ici ingĩ. Maugaga atĩ Mũgĩkũyũ wa mũhikia, ona nĩeragwo. Wona wahikia Mũgĩkũyũ, mũngĩgatigana ndũkona ciana, magathiĩ na mathiaga na ciana ciao, mathiaga na ciana na makuaga indo ciothe. Nake ameraga atĩrĩrĩ, wa mbere ndirahikania tũtigane, na wa kerĩ ona angĩgakua ciana rĩ, ciana itikĩrĩ o ciakwa, ndakanderera na no ciakwa nĩ ikanjokerera. That was the reason amaheaga. Koguo nĩ ahũra indo ciothe. Pastor wakwa nĩ amenya, pastor wakwa nĩ anyendete mũno tondũ nĩ amenya ndĩ mũirĩtu mũhonoku ũtarĩ itherũ rĩa mwathani. Koguo rĩrĩa amenyire agĩtwĩta, rĩu akĩanjia kũnyonithia Acio tio marahikia mũthuri wakwa ũguo nĩgetha ndikamũkĩmũrege. Nĩ twagĩũka nĩ twakĩhikania na ũhiki ũgĩgĩkwo. Na ahũra indo nyina ekuo koguo nyina onaga na kanua ndangĩmũria brother rĩu brother mũkũrũ kũmũkĩra. Rĩu twahikania rĩ nĩ twakĩhikanirie, acha nikwambie barozi. Twahikania 98 December 99 ngĩkĩgĩa mwana wao. 2000 ngĩgĩra mwana wakwa tondũ mwana wakwa ndamũgĩrire standard 4. Mũthuri wakwa akĩnjĩra atĩrĩ nĩtũgĩre mwana ĩ nĩgetha ndagĩa ũyũ ena mĩeri ĩrĩ nĩtũgĩre mwana nĩgetha makũranĩre nĩgetha rĩu ũtikagĩe na gap ĩyo ya ciana itirĩ itikũme ũyũ agĩkũra na kũu nake ũyũ na gũkũ nĩmekũgĩa na bond. Na tũgĩthiĩ na tũkĩmagĩra na makĩgĩa na bond njega mũno. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩtũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV partners na Barũthi TV diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. No twamagĩra agĩthoma one year, the following year mũthuri wakwa akĩnjĩra tũtware mwana boarding. Tũkĩmũtwara boarding kũndũ gũgwĩtwo Meru. Okay. Kwanza ona twathire gwĩka interview in December ya 2000 nĩgetha akĩjoin January boarding. Reke maigue nĩ athiĩ boarding. Rĩu mũirĩtu ũyũ oka arenda kũrĩa mwanake witũ no nĩ atwarire mwana boarding arenda kũmũnina. Ngai. Haya December ĩyo rĩrĩa maigua mwana nĩ tũratwara boarding rĩ, ndikuga nĩ andũ oru na ndikuga nĩ arogi no nĩ nguga hanini. Ehe uga. Reke tu njuge hanini. December ĩyo rĩ Iruka tugatwarwo high school boarding. Only primary bado. Igathomera 1 year gũkũ. Okay. The following year mũthuri wakwa anjĩra tũgatware boarding. Okay. December ĩyo rĩ mwana twamũtwara eka interview noya na maigua rĩ tondũ no marakĩigua rĩ. December barũthi atũmĩirwo twatũmĩirwo mũndũ. Mũthuri wakwa anjĩra nĩ distance auntie. Makĩbangĩra na kũrĩa gĩcagi makĩruga kũndũ mathainũ atoĩ. Mathainũ arĩ innocent koguo mamũigaga kando. Ma agĩũka oka mũthuri wakwa marutagĩra wĩra kũndũ gũgwĩtwo ĩtagwo atĩa gũkũ industrial area Nyayo stadium na hau nĩkuo wabici ĩyo ciarĩ. Mũthuri wakwa ahũrĩirwo thimũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ thimũ cia wabici kana booth. Na kũrĩa na kũu nona na kumatimega area ĩyo. Rĩu ndiũĩ kana yarĩ Likoni. Na hau ũguo na kumatimega rĩ wabici ciao ciarĩ na hau kũu nĩkuo mũthuri wakwa athiaga. Ahũrĩirwo thimũ mũthenya ũmwe akĩhũrĩrwo akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ mũtumia ũcio arĩ distant aunt akĩmwĩra akĩmwĩta David ndĩ Nairobi ĩ na ngũka kuona mũndũ ĩ thaa 2 cia ũtukũ. Niĩ ndiũĩ magĩtuĩragia ta mũthuri wakwa wĩra wao warĩ wa mũthũngũ koguo mahinga wĩra thaa 10. Kuma thaa 10 rĩ nĩ kwĩna mĩrigo ĩroka koguo nĩ overtime. Mũthenya ũcio rĩ coincidentally warĩ wa overtime. How did they know? I don't know. Makĩmũhũrĩra thimũ. Mamũhũrĩra thimũ mamwĩrire atĩrĩ amũhũrire atĩrĩrĩ ndĩ Nairobi ĩ ngũka kuona mũndũ ĩ na ndoka ndakora nĩ athamire. Koguo rĩ ndirĩ na gwa gũkoma. Koguo ndĩrenda ũke ũnjĩre harĩa ngũgũkora na nĩgetha tũthiĩ gwaku. Tũthiĩ kwanyu. Hĩndĩ ĩyo mwana wakwa ena like 1 year. Ũyũ ndagĩa. Mũthuri wakwa akĩmwĩra eka ũguo ĩ taũni rĩ ingĩra mũkawa ũrĩa wĩ 24 hours ũnjeterere tũkiuma wĩra-inĩ rĩ wona mũkawa rĩ ũmere mahũrĩre thimũ matikĩrĩ na reception mahũrĩre thimũ nĩgetha ũnjĩre nĩ hanjũke ngĩkoyaga. Akĩmwĩra aca akĩ insist ndĩrenda ũnjĩrĩre kũrĩa ũrĩ njũke. Ĩĩ ũnjĩrĩre kũrĩa ũrĩ njũke ngũgweterera njũke ngweterere wabici reception. Innocently mũthuri wakwa akĩmwĩra sawa, kĩingĩre ngari ũke Nyayo Stadium. Wakinya Nyayo Stadium rĩ, wona na kũmatimega booth icio ci hau ũhũrĩre thimũ ũnjĩre nĩ wĩ hau njũke ngoe. Okay. That is what he did, she did. Agĩthiĩ, athiĩ agĩithiĩ wĩra-inĩ. Barothi, reke ngwĩre, mũthuri wakwa endetwo wĩra mũno, endetwo wĩra-inĩ mũno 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 mũno, tondũ ona ũhiki witũ nĩ watendirwo mũno nĩ andũ a wĩra-inĩ so much. No rĩrĩa athire kuo ndaninire mĩeri ĩno, wĩra ũgĩthira na makĩbutwo marĩa angĩ au atatũ. Rĩu twacokaga kũmenya thutha-inĩ atĩrĩrĩ, thutha rĩu wa gũkorwo tũkĩhoya tũkĩhoya tũkĩhoya, nĩ ma that is what happened through them. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta rora rĩu wagĩtũmire andũ angĩ macave, tondũ angĩabutirwo ika. Of course. Watuĩkire- Ũkuithagia nginya kĩrĩa. Ĩ andũ angĩ mũrigo, tondũ merirwo wĩra nĩ wanyiha, nĩ mekũretrenchwo kĩhinda kĩu kĩa wave ĩyo ya retrenchment. That is how my husband ateire wĩra. Ĩ agĩte wĩra. Kuma hĩndĩ ĩyo ate wĩra rĩ, agĩkĩrĩhwo kwarĩ February, akĩambĩrĩria biacara ya kwendia iria rĩrĩ rĩa KCC aitagĩrwo. 6 months down the line, mweri wa ĩnana rĩ, agĩũkĩra nĩ maria mathiaga gũkĩoywo tene. Okĩrĩte kĩndũ 5 auma na nĩ athiangaga rĩ, atanathiĩ handũ haraihu rĩ, ngĩigua mũndũ ũrauga mbu, "Uu, wananiua, wananiua." Eh, gũthikĩrĩria rĩ, nĩ mũthuri wakwa agĩũka acokete na nyũmba na mũciĩ. Ngĩmũhingũrĩra, ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra ahũrwo nĩ Maathai ahĩtũkagĩra o mũthenya. Mamũhũrire thaa 11:30 twarĩ Kenyatta, agĩtumwo ndwigi 13 kĩongo, tondũ rĩu mamũhũraga na thimbu iria ciao akaigĩrĩra kĩongo, koguo mamunire nginya guoko. Nĩwona makara mĩtĩ icio ũrĩa mambĩrĩria. Haya, agĩkĩrwo plaster. Rĩu that time ndĩraruta wĩra wa saluni, koguo rĩu nĩaikara nyũmba, nĩahinga wĩra, rĩu nĩ ndamwambĩrĩria gũkorwo rĩu nĩ niĩ ndĩragĩ provide nyũmba. Kuma hĩndĩ ĩyo, barothi, mũthuri wakwa ndarĩ anagĩa na wĩra stable kuma hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩ, mweri wa nĩohwo plaster, nĩaikara mĩeri 2 na plaster nyũmba. Haya, mweri wa 10 rĩ, atigĩtie wiki 1 kũhingũrwo guoko rĩ, sister yake warĩ Eldoret rĩ, akĩmwĩta mũkũrũ kũmũkĩra. Mũthuri wakwa nĩ wa thutha out of 12, wakwa nĩ arĩ third last. Koguo arĩ wa 10. Aya a mbere maciarĩtwo airĩtu mbere. Sister ĩmwe yake ĩkĩmwĩta, ahikĩtio nĩ lecturer, ahikĩtio nĩ lecturer mũnandĩ, na ahikĩte arĩ o mũkũrũ, tondũ ona ahikire thutha witũ, ekire ũhiki thutha witũ, koguo arĩ o mũkũrũ ahikire na like mũndũ mũkũrũ. Amwĩta rĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, agĩthiĩ kĩmũria, "Rĩu rĩ, mwĩkaga atĩa Nairobi?" Kĩmwĩra, "Niĩ njikarĩte oro ũguo ĩ, ngĩambe ngĩhone nĩgetha ngĩmenye ũrĩa ngwĩka." Akĩmwĩra, "Na rĩu rĩ, tondũ ndĩna nyũmba haha Eldoret ĩrĩa yarĩ yakwa ya kanjũ rĩ, kaĩ mũtangĩũka mũikare ĩ, mũgĩikare nyũmba ĩyo, tondũ mũtikũrĩha ĩ, na wĩra wa saluni wa mũtumia, tondũ gũtikũrĩ kũndũ atangĩiga rĩ, mũgĩũke mũgĩikare o kũ, mũgĩikare gũkũ, mũkĩambĩrĩrie wĩra o gũkũ." Oka rĩ, ngĩmũtwara agĩthiĩ akĩrutwo plaster na tũkĩbanga indo cio, ngĩhinga saluni mweri wa 10. Na hĩndĩ ĩyo mweri wa 10, wa 11, December, nĩguo mawĩra mapikaga. Ĩĩ, na ngĩmũthikĩrĩria tu, tũgĩthiĩ. Twathiĩ rĩ, twakuire indo cio. Nĩũiguaga ũrĩa kwĩragwo andũ a rũgũrũ makuaga indo ciothe magekĩra keria. Twaiyũririe keria ya mbathi na indo citũ. Eldoret Express kana? Ĩ, ici cia haha hĩndĩ ĩyo ciarĩ a matunda Eldoret Express. Oh, okay. Icio twaiyũririe keria, gũtirĩ mũndũ ũngĩ waigĩra indo ciake, tũgĩcinyua keria. Twathiĩ Eldoret rĩ, na mũthuri wakwa ndakĩũĩ nyũmba ĩyo, tondũ nĩkuo aikaraga, nĩkuo athomagĩra, koguo nyũmba ĩyo nĩ amĩũĩ. Koguo twathire, twakinya Eldoret, tũkĩruta indo, tũkĩoya ngari o kuo. Twakinya kuo rĩ, twakorire nyũmba nĩ heane, kwĩ mũndũ thĩinĩ. Tũgũthiĩ kũ? Mũthuri wakwa augire atĩrĩrĩ, "Alice arenda gũthũkĩria bamĩrĩ yakwa, nĩ amua kũharaganĩria bamĩrĩ." Hĩndĩ ĩyo nĩ gwakĩrĩ na arĩa marĩ na tũthimũ. Akĩhũrĩrwo thimũ akiuga ũkai kũrĩa twaikaraga estate ĩtagwo Kahoya. Ũkai mwambe mũgĩũke gũkũ twambe tũbange nĩ atĩa. Rĩu abotige mũirĩtu oiga atĩa ũyũ ũyũ sister yake? Rĩu rĩ ndakĩhũrĩrwo na kwĩna mũndũ maraheire maheire nyũmba makomborithia. Auga atĩa? Atwĩra tũthiĩ kũrĩa aikaraga. Okay. Ka kũndũ gwĩtagwo Kahoya estate. Indo citũ ciothe o kuo. Tũgĩikara kuo wiki igĩrĩ. Rĩu nĩ ithuĩ tũtirĩ na njĩra ona mbeca tũtirĩ. Twaikaraga gwake thikũ wiki igĩrĩ magĩtũkomborera nyũmba. Barothi matũkomborera nyũmba rĩ. Rĩu nĩ twahoyaga mũno na mũthuri wakwa. Nĩ twahoyaga mũno tondũ anyway twarĩ founded na ũhonokio. So we were praying. Aya. Tũikarĩte rĩ, little did I know mendaga njĩra ya gũtũ separate. Yeah. Ũguo nĩguo mendaga. Nĩgetha we ũritũhĩrwo wehere. Actually, ona nĩ tũgũkinya hau ũhone. Twaikara rĩ, matũkomborera nyũmba rĩ, tũgĩikara like a month. Ona mweri ndwathirire actually, twaikarire kĩndũ wiki igĩrĩ. Twaikara wiki igĩrĩ rĩ, mwana wakwa ndakĩrĩ o Mĩrũ, tũtiamũrutĩte. Tũkiuga reke aninĩre mwaka ũcio Mĩrũ. Koguo ngĩra mũthuri wakwa atĩrĩrĩ, tondũ kwĩna mbeca citũ ciĩ Nairobi, kwĩna indo ingĩ twendangĩtie, na kwĩna andũ matatũrĩhĩte mbeca. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, reke thiĩ ngoe mwana ĩ, na thiĩ ngĩtagia mbeca iria cina kũrĩa, thiĩ ngoe nĩgetha ngĩre mwana. Ngamuone mwana, it was half term, yarĩ visiting. Thiĩ ngone mwana, tondũ ndĩna gwa gũikara Nairobi, kwarĩ na my sisters gũkũ Nairobi. Ngĩingĩra ngari ngĩũka. No, mũthuri wakwa akĩnjĩra nĩwe mũhũthũ, nĩ ũndũ niĩ ndĩna mwana. Kĩnjĩra niĩ nĩ mũhũthũ reke thiĩ tondũ ngũka ndĩ o ika ĩ, na tũkĩrĩ ona arata ĩ, na tũkĩrĩ ona andũ ona ndĩ na relatives nĩ ngũthiĩ gũkoma kũu for that one week. Okire ona Monday. Nĩgetha akorwo acanya mbeca, nĩgetha Saturday athiĩ Mĩrũ. Barothi oka Monday rĩ, matindire o Tuesday, twatindire o Tuesday. Wednesday my sister in law rĩ mena mũthuri wake rĩ, magĩtũma mwana ũngĩ wa sister in law waikaraga o kũu. Makĩmwĩra, magĩthiĩ makĩrĩha mbeca fare itoĩ. Makĩndehera receipt ya Kenya Bus. Those days kwarĩ Kenya buses. Makĩndehera receipt. Mandehera manjĩrire atĩrĩrĩ, mwanake anjĩrire atĩrĩrĩ, nephew ũcio wa mũthuri wakwa, atĩ mũthuri waku nĩ aroneirwo wĩra kwa Lipry. Nĩ ũkũririkana kwarĩ kambuni icio cia Lipry by then. Na rĩu rĩ, werwo ũthiĩ Nairobi. Shughuli iria aracugurikaga nacio rĩ, ũcugurike nĩgetha ũke ambĩrĩrie wĩ. Nona rĩu twatinda mũthenya ũmwe wa Tuesday nĩ Wednesday. Moka mathiĩ marĩha, moka manjĩra. Manjĩra na nĩtũkũmbukĩire ngari ũgathiĩ rũciũ Thursday. Na rĩu hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ na thimũ. Nĩ njũke mwĩki, nyambĩrĩrie rĩu kũmwetha na makinya. Ndĩkĩmwĩre ũrĩa gwathiĩ. Ngĩthiĩ ngĩmwetha, ngĩmuona. Nĩndakĩmenyaga kũrĩa angĩkorwo athiĩte. Ngĩthiĩ ngĩmuona. Ndamuona rĩ, ngĩkĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ. Na tũgĩgĩkenanĩra wĩra nĩwoneka. Agĩthiĩ. Na niĩ ndatigwo gũkũ. Rĩu kahinda kau rĩ, eika, na ndĩna gũkũ. Rĩu kahinda kau nĩguo ekũheo ndeto. Ekwĩrwo atĩrĩrĩ, tũrahoire, tũronio mũtumia waku nĩ devil worshipper. Icio maneno. Na mũtumia waku nĩwe wa kũbutithirie wĩra. Nĩwe wagũtũmĩire mĩkora. Tondũ arendwo wendagwo nĩwe araneana, tondũ rĩu kwa caitani arenda kũheo ceo. Nĩguo mahoya monio. Rĩu niĩ. Niĩ rĩu. Wambui. Rĩu niĩ rĩ, mũthuri wakwa erwo ũguo rĩ, nĩ twakoragwo hamwe mũno. Amerire atĩrĩrĩ, niĩ ndikũmwĩra ũguo mwanjĩra. Inyuĩ okorwo nĩ mũkũhota kũmwĩra Mũmwĩre. Mũmwĩre, niĩ ndikũhota kũmwĩra. Koguo niĩ gũkũ Nairobi rĩ, ngenete mũno nĩ ndĩrera andũ mũthuri wakwa nĩ onire wĩra kambuni-inĩ ũguo. Hĩ. Saturday ngĩthiĩ Mĩrũ, ngĩtigĩra mwana wakwa my sister, ngĩthiĩ Mĩrũ. Sunday ngĩtinda ngĩbanga. Monday nĩguo ndaingĩrire ngari. Njoke Eldoret. Kwanza rĩu ona ndagĩkuire nginya indo iria twagĩtigĩte gũkũ, rĩu twagĩthiĩ gũceto. Ndakinya rĩ, mũthuri wakwa ona aroria ndikinya rĩ. Ĩkinya. Tuesday tũtiathire handũ, tũkĩhurũka tũgĩtinda nyũmba tũkĩhoya. Wednesday akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ tũkone ici. No thĩinĩ wakwa nĩ ndaigua ta kwĩna ũndũ. Na ndaranjĩra. Ndathiĩ kuona rĩ, twathiĩ rĩ, he mũtumia wa my brother in law warĩ kuo, arĩ mahũraga ũhiki mũno. Rĩu ũrĩa Mũiru wakwa ũrĩa wahikanĩtie wahikĩte mbere yakwa mũthuri wake na wakwa marũgamanĩrĩire wakwa nĩwe wĩ thutha wake. Nake aigua nĩ twathiĩ kũu nake agĩthiĩ. Ndakinya nyũmba ndaingĩra rĩ, nguĩte mwana wakwa twaingĩra nyũmba rĩ, niĩ ndonire andũ othe nĩ mokĩra matweherera itĩ. Ngĩkĩrigwo karĩ kĩ na nĩ marũgama othe. Haya, ithuĩ tũgĩũka tũgĩikara thĩ. Twaikara thĩ rĩ, handũ tũhoe rĩ, nĩ ithuĩ twakinya tũgĩcokie ngatho rĩ, nĩo mahoire. Kumbe marahoya kũingata mapepo tondũ rĩu niĩ ndĩkĩrĩ na mapepo. Nĩ ndakĩingĩrire kwa caitani. Rĩu ndakĩmahoya githĩ ndigũkĩmahoya. Ana tũgĩikara thĩ. Magĩtweherera tũgĩikara thĩ hau. Niĩ mũthuri wakwa ena kopi. Nyaro ena kakopi ũguo. No rĩu niĩ ndarigwo karĩ kĩ kũrathiĩ. Niĩ ndaikara thĩ, he tũgĩikara thĩ. Twaikara thĩ rĩ, tũtanauma kuo rĩ, tũtanakomborerwo nyũmba rĩ, mwana wakwa that girl da ũcio rĩ, first born rĩu ya mũthuri wakwa rĩ, nĩ kendete mũcere mũno. Koguo nĩ kaheagwo mũcere gwa tata wao gakarĩa. Nĩ 2 years hĩndĩ ĩyo. Karĩa ĩ, akerwo atĩrĩrĩ, mamu utakula ingine? Akauga ĩ. Na niĩ ngamwĩra atĩrĩ, ngera my sister in-law atĩrĩ, aca ndũkareke arĩe mũno ĩ, tiga kũmũringĩrĩria, nĩ endete mũcere mũno. Na mwamwĩra arĩe nĩwe kũrĩa. Na niĩ ndirenda arĩe ndakandehere thĩna to ũtukũ ĩtoro aremwo nĩ gũkoma. Ĩ reke mwana arĩe akorwo nĩ arenda kũrĩa. No igua nĩ ũrĩa maranjĩra. Hĩ, rĩu twaikara thĩ rĩ, haha nĩho ndĩroka. Twaikara thĩ rĩ, mũthuri wakwa nĩ amerie ndakanjĩra rĩ, makĩanjĩrĩria. My sister in-law akĩanjia. Akiuga rĩu rĩ, tũrahoire tũronio ĩ, ũyũ mũtumia waku rĩ, maũndũ marĩa mothe ogereire rĩ, nĩwe ũkũgerithĩirie, tondũ nĩ aingĩrire gwa caitani, tondũ nĩ arenda kũruta sadaka. Rĩu marauga ndĩ hau, rĩu nĩ niĩ marahe ũhoro, tondũ rĩu mũthuri wakwa nĩ oĩ, rĩu nĩ niĩ marahe ũhoro rĩu ngĩmenye, njikare menyete. Ngĩrigwo kaĩ caitani, Ngai Jesu atuĩkire caitani. Gĩkira ndiaririe, makĩaria ciothe makiuga maũndũ marĩa mothe mahapenire mũthuri wakwa nĩ niĩ. Mwana wakwa nĩ araria mũno. Nĩ mapepo marĩa thĩinĩ wake. Irio ici itiraingĩra mwĩrĩ-inĩ wake. Aca, nĩ mapepo. Arabu ndekĩte ũguo ĩ, ngĩrera mwana, ngĩrera ciana rĩ, nĩ ndaciandĩkagĩra irĩtu. Koguo mwana akinya mĩaka 2 rĩ, nĩ ndatiganaga na irĩtu, ngauga rĩu nĩ ngũhota kũmũmanage na saruni. Ngamũtwara daycare, gacukuru agathiĩ daycare tene. Koguo mwana wakwa harĩa anyitĩre ũguo, ndandigaga. Nona, tondũ wa kũrerwo nĩ irĩtu ndanyonaga, nyingĩraga nyũmba thaa 4, ngauma nyũmba thaa 1, koguo ndanyonaga. Koguo rĩu harĩa anyitĩra, ona baba wao ndakamwĩtĩkĩra. Nona, ndandigaga, anyitaga, ngĩthiĩ kũ, nĩ kũnyita ũũ, ndigakĩmũtige. Koguo rĩu mwana wakwa nĩ monaga ũrĩa anyendete, ona nĩ aregaga baba wao. Tondũ marona rĩu athiĩ na kũu tangũmũtiga. Maugire ũguo anyendete ti kũnyenda, nĩ harĩa tũnyitithanĩtio nĩ caitani. Koguo twĩke ũguo. Magĩcoka makiuga kũrĩa kũrĩa ararĩa, ararĩa nĩ tondũ nĩ wa kwa ngoma. Ma mũirĩtu ũyũ wakwa mũkũrũ rĩ, ndamũhete rĩtwa rĩa mũthũngũ, ndamwĩtaga Malen. Malen. No Malen Gĩkũyũ rĩ, mataũkaga atĩa? Marini, ũguo nona. Nona. Nona Gĩkũyũ ũrĩa maramwĩta i? Marini, ũguo. Koguo maugire atĩrĩrĩ, tunaona hata mtoto wao huyu mkubwa vile anaitwa. No anyite rĩtwa rĩu riumĩte submarine. Anyitithanĩtio na submarine ici cia maĩ. Koguo rĩu karũgano kahanaga ũguo. Nona ũrĩa kũranyitana. Rĩu nĩ gwaikara ũguo. Twacoka nyũmba nderie mũthuri wakwa, rĩu niĩ akorwo ngĩhoyaga caitani. Kaĩ ũcio nowe ngũkĩhoya ĩ? Ngũmũhoya biũ. Twathiĩ nyũmba rĩu nĩ twaikara mĩaka mĩeri ĩno ĩrĩ. Twathiĩ nyũmba tweranire atĩrĩ na mũthuri wakwa, rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ, tũgũcoka Nairobi kũrĩa tũĩ, tũtigũikara gũkũ tondũ gũkũ tũgũikara atĩa? Tũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo, tũtirĩ twambĩrĩirie. At least Nairobi nĩ tũĩ tondũ tũikarĩte all those years. Barũthi twacokire rĩu Nairobi, indo ciothe nginya iria tũtatumũrĩte cio hingĩ tondũ ciarĩ o kuo, ciothe tũgĩcineana, tũgĩcitwara gĩcagi, gĩthiĩ gĩcagi kũrĩa gũgwĩtwo Webuye. Tũtikĩrĩ Eldoret, twacitwara Webuye. Twacokire rĩu Nairobi scratch. Twacoka rĩu Nairobi ũguo. Rĩu twacoka Nairobi tũtiacokire Mwiki, twacokire Kayore. Rĩu haha Kayore nĩho twokire tũgĩikara. We struggled a lot. We struggled. Rĩu niĩ ndatuma ndoyaga gĩcanũri na uthi na magathi. Kayore ngĩmenyeka ũguo ũguo ũguo. Ngathiĩ ngoria wĩra saruni, koguo andũ makĩmenya rĩu ngĩambĩrĩria wĩra wa kĩ? wa gũthiĩ door to door tondũ andũ rĩu nĩ mambĩrĩria kũnjĩta ũguo. Nake mũthuri wakwa nĩ akaga, nĩoĩ gwaka, kĩambĩrĩria gwetha bundi, mawĩra ma bundi wa mahiga, tũkĩingĩra ũguo. Rĩu e mĩbango-inĩ ya bundi wa mahiga rĩ, tũkĩrana atĩrĩrĩ, wona ngiri ũkagũra gĩcicio gĩa saruni, akagũra gĩcicio. Nĩ ndokĩte ngathomera, thutha wa gũthoma harĩa Jericho rĩ, ndahika nĩ ndathire haha Unity ĩno ya Buruburu. Ĩĩ, koguo ndĩ professional hairdresser. Koguo ndambĩrĩirie gĩcicio, tukigura ona gĩcicio twagũra gĩaikarire kwa mũndũ wa gĩcicio tondũ twakĩrehe nyũmba na nĩ cingũrĩ gĩtigũkĩũra gĩtigũgĩkua. Koguo twakire ũguo kehanyũkie garũgano kidogo tondũ rũgano rwakwa rũkĩrĩ o rũnene. Mathaa makwa nĩ maya nĩ mathiru no rĩu rĩ ndakuongerera ndagĩka cigana ũna. Ona nĩ rũnene mũno tondũ ndiroka nditakĩ ndĩrakwĩra nĩ aumire nyũmba na thiĩ. Kĩrĩa ũkĩgeria gũ speed up kidogo. Speed up. Ndinie kũu kũngĩ tũgĩthiĩ tũkĩruta wĩra ũguo. Ningĩ twaruta wĩra rĩ 206 agĩthiĩ agĩkorwo ndarĩ na ũndũ nduĩkaga nĩ niĩ nyitĩte maũndũ mothe nyũmba, nĩ niĩ everything, nĩ niĩ ciana, nĩ niĩ kũrĩa, nĩ niĩ nyũmba, na ngĩnyitĩrĩra tu tondũ nĩ mũthuri na ti kũrega ararega wĩra. 206 agĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Sudan, hĩndĩ ĩyo nĩ gwathiagwo Sudan mũno. Athiĩ Sudan rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, maroho maya makwao mamũbuataga ũguo, ona athiĩ handũ ndarĩ handũ agacagĩra. Koguo nĩ athiĩ Sudan. Athiĩ Sudan aikarire mĩaka ĩrĩ. Mũndũ ũrĩa mathire nake rĩ, atĩ mathiaga magetha contract, handũ ha marĩho rĩ, ũrĩa agathiĩ akagĩra mbeca akoya. Rĩu mũthuri wakwa nakuo Sudan acitaragwo. Ndĩ haha Kayore rĩ, saruni yakwa yagĩra mũno, ndagĩa nginya na gacukuru ga gũthomithia saruni. Ndathiĩ ũguo ndona nginya gatuka mũndũ ũngĩ waumĩte Dubai akaiga ka mini market, ngĩpenya ũguo ma Equity nakũ, ngĩoya bengi mbeca, ngĩiga gatuka, ngĩmwĩra oka coka Kayore, coka Nairobi ũingĩre gatuka-inĩ gaka. Mũrũ wa nyina ũrĩa wahũraga indo, watũhũragĩra indo citũ rĩ, wamũhũrĩire indo ciake rĩ, akĩmenya e gũkũ, nĩ anjethaga mũno, akĩmenya e gũkũ. Mamenya e gũkũ rĩ, nake ũyũ rĩ, ndaramenya, akĩmahũrĩra thimũ akĩmera nĩ arokire. Koguo meciria oka na mbeca. Baruthi ngwĩre, okire atarĩ kĩndũ. Okire atarĩ kĩndũ. Ndamũikia gatuka-inĩ na ndĩ saruni. It was in the same plot. Na ndĩ saruni. Aikara hau rĩ, mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira, nduka ĩkĩiywo. Agĩta mũrũ wa nyina, mũrũ wa nyina agĩũka, akĩona nduka, akĩona saruni, akĩona mũciĩ. Ĩ bwana, indo ici ciothe nyũmba, mũrĩha nyũmba ithatũ. Ici ciothe, akĩmũthiũrũrũkia nake ndũĩ nĩ areigua rĩu nĩ araganwo. Ũguo, akĩmũtwara mũciĩ, saruni, nduka. Indo icio ciothe. Auma athiĩ, tũtianinire wiki. Saruni ĩkĩiywo. Ngai. Yothe. Nduka ĩkĩiywo, twa kwanza akorirwo mũthenya nĩ aici. Tũkĩhara ũguo. Tuonae nĩ yakinya rĩ, tũtirĩ ũndũ, nĩ twathira. Rĩu nani nderagwo atĩrĩrĩ, ũkĩra tũthiĩ. Handũ ha tũcenjie position, nĩ gwathĩka rĩ, twabuatanaga ũguo. Ithuĩ acio rĩu ningĩ Kitale. Twakua indo rĩu ningĩ ciothe tuonaga. Twathiĩ Kitale. Twathiĩ Kitale kũrĩa nĩkuo twaikara mĩaka 9. Twĩ kũu rĩ, akĩhingũra kanitha. Tũgĩ-struggle na kanitha baruthi, tũgĩ-struggle, tũgĩ-struggle, tũgĩ-struggle. Ndarutaga wĩra, rĩu nĩ niĩ ndathiĩ kũrĩa ningĩ ndambĩrĩria wĩra. Ndekaga maũndũ mothe. Akorwo nĩ kũmũgũrĩra nguo ngamũgũrĩra. Akorwo nĩ kũrũgama, arata arĩa mangĩkorwo makĩnjigua thaa ici rĩ, nĩ moĩ ũguo ndĩrauga. O we werĩtwo wĩ mũũru. O niĩ, let me tell you, nyina anyendete mũno. Andũ ao nĩ moĩ ũrĩa ndanyitĩte mũndũ wao, koguo manyendete ũguo. Reke ndinatinie rũgano. Twaikara kũrĩa mĩaka 9 rĩ, ithuĩ aya twacoka. Twaikara mĩaka 9. Ndambĩrĩria kũina. Nĩ nyinĩte, nĩ ndutĩte CD ĩmwe, album. Ndaina rĩ, kwĩ mwaka twahingũra kanitha mĩaka 6, twastruggle mũno nayo. Kanitha? Ĩĩ. We na mũthuri waku? Mũthuri wakwa is a pastor. Akunũrĩtwo mũno. Nĩ pastor. No rĩu nĩ associate pastor thaa ici. Tondũ twacoka rĩ, tũtiakĩhingũrie kanitha, but rĩu niĩ nĩ ndaregire. Mimi nilikataa. No twĩna kũrĩa Ngai akĩnjarĩria 2017 mweri wa kerĩ. Na twahingũrĩte kanitha mweri wa kerĩ 2011. 2017 mweri wa kerĩ rĩ, tarehe 11 rĩ, Ngai akĩnjarĩria. Na twahingũrĩte mweri 11. Koguo the same date, same month. Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũcoke Nairobi, kũu nĩkuo ũteithio wanyu ũrĩ. Kũu nĩkuo ngũmũrathimĩra. Ngĩũka ngĩmwĩra na akĩigua. But we struggled a lot. Na kũrĩa nakuo rĩ, Kũrĩa gũtikaragwo nĩ andũ matekũhoya. Ile mambo tulikutana nayo kule ni mingi sana. Miaka ĩyo 7 twaikara kũrĩa. Haha Kitale twacoka. Rĩu nĩ ndakĩmwĩra nĩ aigua nĩ twacoka. Twoka 2018 rĩ, rĩu 2019, 2018 ngĩra Ngai atĩrĩ, ah, mimi Mungu hii maisha imekuwa gumu sana. Ũnjĩre ũrĩa wendaga nani. Kaĩ ndagĩtuĩkire nĩ ndakĩhikire ngĩtuĩke mũthuri. Tondũ rĩu nĩ niĩ ngĩrutaga wĩra wa mũthuri rĩ. Karĩ ona niĩ ndigĩikare thĩ ndĩ ta mũtumia. Ndĩkĩigua ũrĩa mũtumia agĩikaraga ĩ. Akĩrwo rĩu nĩ mũthuri. Ngĩra mwathani haha nĩ ũgwĩka ũndũ. Nĩ Ngai anjĩrire atĩa? Wakĩoire position ya mũthuri waku rĩ, ngũkĩmũrathima atĩa? Mungu aliniongelesha hivyo. Hivyo hivyo kwa njia nikitembea. Ngĩmwĩra rĩu nĩ ndakĩigua. Rĩu nĩ ndakĩmũne wĩra waku. Nawe nĩ ndĩrenda mwathani menye nĩwe wanjarĩria. Ũmũhingũrĩre njĩra cia wĩra nĩgetha nyone nĩwe wamwarĩria. Ngai amũhingũrĩire njĩra. Rĩu ona agĩtigana na gwaka, kĩanjia wĩra wa kũhaka rangi. Akĩnyitana na andũ arĩa moyaga contract, ndagaga rangi. Akaanza kupaka rangi. Nĩ bundi mwega mũno. Twathiĩ ũguo. Twoka baruthi twaingĩra, twoka Nairobi rĩ, niendaga kũhingũra kanitha. Ngĩmwĩra ririkana. Kumbuka tu. Ngĩmwĩra rĩu reke ngĩkwĩre mũthuri wakwa, wahingũra kanitha, niĩ ũyũ ndigaka kanitha waku. Mimi sitakuja. Na ngĩmwĩra ũũ na ndirĩ mũgũu. Na ngĩmwĩra gũtungata. It's not a must you have a church. No ũtungate ona kũrĩa ũrĩ. Na rĩu tondũ arenda kũhingũra kanitha baruthi. We are not stable at all. We are not. No nĩ athiĩ na hau akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩronire nyũmba mwĩki ya 7,000 horo. Ngĩmwĩra aca. Mimi wambe ũmenye thaa ici ona ni mwenyewe rĩ sina kazi. Si unaona? Ona ni rĩu ndirĩ wĩra nake ndarĩ wĩra. But God nao anataka kutuanza hapa. Ngĩmwĩra niĩ ngahima. Niĩ Ngai ndikwenda kanitha na ndikũmĩenda. Na ĩndo nĩyo tuĩkĩte pastor na nĩakunũrĩtwo 2015. Ngĩmwĩra aca. Ngĩcoka ngĩmwĩra rĩu ni kanitha ndikwenda. Koguo nĩ tuokire tũgĩthiĩ kanitha wĩ taũni through our friend warũgamĩrĩire ũhiki witũ. Agĩtwarika tũgĩthiĩ. Ndikwenda kwaria ũhoro wayo mũno but kwĩna maũndũ maingĩ mũno mahapenete taũni. Ngai akanyonia tu maũndũ maingĩ ngahoya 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 ngona matirokana. No rĩu mũthuri wakwa athiĩ rĩ, nĩ mamũnyitire ũguo biũ na makĩmũingĩria ũpastoro-inĩ, koguo agĩtuĩka associate pastor in a way atangĩahotire kuma. But sasa mimi imefika mahali siwezi kaa hapo tena. Tondũ reke ngũkwĩre ũndũ ũngĩ. Ndarĩ okay, niĩ mũtũrĩre wakwa rĩ, I'm an intercessor actually. Koguo nĩ kũrĩa twathiĩ nĩ twacagũrĩtwo intercessors, twarĩ atumia intercessors atano. But baruthi reke ngwĩre, tulikuwa tunaenda Friday kuomba. Wamama twathiaga every Friday. Na rĩu tondũ kwĩna atumia kwĩna andũ mekũroka wĩra the following day rĩ, so tũtiakorwo atĩ nĩ kesha tondũ rĩu nĩ ya intercessors, koguo nĩ tũheaga time ya mathaa marĩa tũkũhoya. So twathiaga twakoma rĩ, twetereire kũhoya rĩ, twetereire mathaa mokĩre rĩ, baruthi nĩ ũĩ ona icio rĩu ndingĩamwĩrire tondũ ona ingĩamwĩrire kũnjĩra aca we wĩna maũndũ maku we, tondũ rĩu ndarenda kuma kũrĩa nĩ aikirio mũhuko. Nĩ baruthi ndathiaga kũrĩa ndĩ toro ngakoragwo nginya nĩ spiritual husbands church ngomete kuo na mattress hall horo-inĩ ya kanitha. Nilikuwa naatakiwa sana. Rĩngĩ ngomete ũguo ngaigua moko makwa makanyitwo, ũkaigua nĩ mũndũ ũrakũnyita biũ. Ngomete ũguo nganyitwo na thutha, ũkageria kuga Jesu, ũkageria gwĩtana, ũkageria gwĩtana kuga mbu karemwo. Rĩrĩa nguga rĩtwa Jesus ngarekio. No rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, ndakoragwo nĩ spiritual husbands in the church. Horo ya kanitha. Horo. Horo kanitha wa Ngai. Ĩĩ. Ũcio warĩ wa Ngai? Ĩĩ warĩ wa Ngai. Tondũ makiugoca makihoyagwo Ngai. But kuna mambo mingi sana nilikuwa naonyeshwa na mangĩ ngamwĩra. There was a one time nĩgetha rĩu ndĩcirie kuma rĩ 2020 rĩ hĩndĩ ya corona rĩ, kanitha wahingwo rĩ, wacokwo nĩ gwathiagwo. Rĩu twathiĩ rĩ, twacoka rĩ, December ya niĩ rĩ nĩ ndendete mũciĩ mũno koguo rĩu mũthuri wakwa ona niĩ kuma hike baruthi rĩ mami me muoyo rĩ ndirĩ ndarara gwitũ thukũ igĩrĩ ũrĩa mũndũ athiaga atĩ gũcera kwao ũkarara thukũ igĩrĩ aca si mtu akiolewa ameolewa kwani unashindaga kwenyu aca nĩguo rĩu nderagwo niĩ ndũgũ no ũgĩthinde kwanyu atĩ ũkome thukũ ithatũ nĩguo nderagwo na niĩ ona ndiathiĩ arabu rĩ ndakĩrĩ na pressure ya maica biũ tondũ rĩu gwakwa nĩ ndĩamenyera kũhana so ona tũngĩetirwo nĩ mami 25 niĩ ndiathiaga 25 mimi nilikuwa naenda like 27 ngera mami ngoga 27 25 ngĩruta wĩra na 20 harĩ na ndagĩka ithano we rĩu rĩ nĩ twathiĩ rĩ nĩ ndagĩkwĩra ũhoro wa spiritual husbands rĩu 20 gwĩ kĩbindi gĩũkaga haha gĩtagwo kĩa Bi Muswafiri rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ akĩanjia kũhunjia ũhoro wa 2020 nĩ ndathire gwitũ thikũ igĩrĩ kwĩ step mother tondũ tũrĩ step mother my mom died 2000 koguo ciana cianjũragia kwani mamu hauna kwenyu kwani kwenyu watu wote waliisha kamera kwĩna cũcũ ũngĩ ũngĩmatwara 2020 there was a lot of time koguo ndathiĩ 2020 December ngĩnyitwo nĩ mũrimũ wa nerves ngĩrwara na ngĩnyua ndawa cia ngoro mũno ndathiĩ gwĩ pastor wakwa kũrĩa rĩ ngĩmwĩra anjĩrire atĩrĩrĩ kairĩtu gakwa Wambui rĩu kũrĩa ũrathiaga tondũ ndũkĩũĩ kĩrĩa ũrarangarangaga rĩ tokorwo ũrathire ũrarangaranga indo gwitũ rĩu gĩcagi ũcawi koguo anjĩrire ona ndahoeire kwanjĩria hau nĩguo ndambĩrĩrie gwĩciria atĩrĩrĩ kwani kuna shida gani hapa ũngĩkorwo ndi pastor wakwa ndekũhoera rĩ do I have a cover sina cover ndirĩ na kĩgongona kĩranjarĩria na maũndũ marĩa mothe ndacokaga kuona so me I decided ngĩra Ngai rĩu he kanitha give me a church ona ndendaga gũthiĩ gwa Kĩmani haha Gĩthũrai-inĩ harĩ kanitha wa Kĩmani but ngĩra Ngai ndikwenda gũthiĩ gwa Kĩmani ngwenda ndikwenda gũthiĩ kanitha ina na ndikwenda kanitha mũkũrũ ngwenda kanitha ngũingĩra hote gũtungata so me I decided nikaenda rĩu ndathiĩ rĩ na thutha ũcio rĩ nĩ ndatinia story nene tondũ kũrĩ o kũndũ rĩu ndinakwĩra differences ciakwa na mũthuri wakwa kũrĩa ciokagĩra tondũ he hĩndĩ ĩmwe ndainũka Muswafiri oka rĩ akĩigua ũhoro wa ex girlfriend mũthuri wakwa akĩaria twarĩ onake hau sitting abuge Wambi ngĩmenya o ũyũ eciragia rĩrĩa ndainũka rĩ thiaga kuona ithe wa mwana wakwa gĩcagi koguo rĩu nĩ aingĩrĩtwo nĩ kaũndũ kau of which it is not tondũ rĩu ni unajua sasa kama mtu ameolewa na nĩ ũratungata Ngai rĩ ndũngĩtinda maũndũ mangĩ ũgĩcokerera if things are gone they are gone koguo niĩ ndirĩ na shughuli icio koguo rĩu ũhoro ũcio na ũhoro wa kuma kanitha mũthuri wakwa gũkinya mwaka wa last year mweri wa hĩndĩ ya inauguration oire magũrũ akiuma gwakwa agĩthiĩ na akĩndigana ciana mũhonoku na no arahunjia up to date na tondũ nĩ athiĩ atũtigana thirĩ wa mĩeri ĩyo ĩna ya nyũmba na ndirĩ wĩra na nĩ auma nĩ athiĩ na ndendaga kũmenya ciana irĩaga kĩ na nĩ ahunjagia ndageria kũmũtwara ngiuga ndĩmũtware gwa ciana ndathiĩ na ndathiĩ Kasarani na twathiĩ na netwo arega gũka etwo rĩngĩ arega gũka rĩa gatatũ rĩrĩa okire augire tũthiĩ mbere igoti-inĩ akĩũrio kana nĩ ekuoya responsibility akĩrega akiuga tũthiĩ igoti-inĩ rĩu twathiĩ igoti-inĩ ngĩona ningĩ tũrathiĩ akaga gũka niĩ ni Kasarĩ ngĩra mwathani rĩu now take over what you want to do now do rĩu agĩthire ũguo ndĩna mwana wĩ form 2 right now tondũ second born nĩ akĩrĩkirie ndĩna a boy in form 2 ndagĩire ciana igĩrĩ ndahika koguo ndĩna mwanake wĩ form 2 na nyina wa mwana ndarĩ kuo nake nĩ ahacũragĩra mwana wake nĩ ndĩna kairĩtu gake no rĩu kau nyina na ithe nĩ magathomithagia nyina wa mwana okay ndinagĩkwĩra ũndũ ũngĩ no rĩu thaa ciaku nĩ ciathira my first born got married after 1 year ũrĩa ndahikĩte nake after 1 year nake mũthuri wake akĩmũtiga mũthigari koguo ndongĩoya mwana ũcio ndĩona kũrĩa Kitale wa mwaka na mĩeri ĩna but now is a very big girl in standard 5 9 years rĩu nyina wa mwana nĩkĩ ekaga nyina wa mwana nake rĩ I had a friend in rĩrĩa ndarutaga wĩra haha Kayore rĩ, ndarĩ na kairĩtu karĩ ga friend gakwa ndathondekaga njuĩrĩ, twamenyanĩte nako through auntie yake. Rĩu woka gũikara kwa auntie yake rĩ, tũkĩmenyana nako, ngĩgathondeka njuĩrĩ, na karĩ na auntie ũngĩ South Africa. Wona rĩu auntie ũcio warĩ wa South Africa rĩ, agĩta kairĩtu gaka ka friend gakwa. Rĩu gathiĩte ge kairĩtu kanini, gathiĩ ge kairĩtu kanini gagĩikara, nĩ twa communicataga, gakĩhika. She got married there na mu Kenya. Ahika rĩ, mwana wake wa kerĩ rĩ, tũkĩaria oro ũguo akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, anjĩtaga Mama Patience, my second daughter is Patience. For your information, ciana ciakwa citiĩtirwo marĩtwa ma mũndũ, ciĩtagwo marĩtwa ma gĩthũngũ. Icio ndahikire na kũrĩa. Mũthuri wakwa arĩ na revelation ya atĩrĩrĩ, tũtigwĩta ciana marĩtwa tondũ nĩ akĩũĩ kwao ũrĩa metanaga marĩtwa, tondũ kwao magĩtuanaga andũ akuũ, na tondũ nĩ mũhonoku ndangĩenda maroho marĩa ma andũ akuũ. Ĩĩ. Na ningĩ nĩ arĩ na ũhoro atĩrĩrĩ, nĩ kabira igĩrĩ ciahikania, koguo weta mwana waku rĩtwa rĩa kwanyu rĩ, no, that discrimination nĩ amĩonaga. Koguo twaheire ciana citũ marĩtwa ma gĩthũngũ ici igĩrĩ, Patience Abigail na kĩmwana gĩtagwo Caleb Praise. Ũguo rĩu koguo mũirĩtu ũcio athiĩ na kũrĩa rĩ, ahika akĩgĩa mwana wa kerĩ, akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria, Mama Patience, mũirĩtu waku rĩ athire kũ? Ngĩkĩmũhe karũgano nĩ ahikire na agĩtigithio wĩra nĩ mũthuri wake, arutaga wĩra kwa mũhĩndĩ, na agĩtigithio atĩ arere mwana. In the process ya gũtigithio wĩra na akĩmũdump, koguo ndarĩ wĩra, no nĩ akĩambĩrĩirie akĩhacwo gũkũ, akĩhacwo akĩona mawĩra nginya gwa kwendia betũrũ. But in the process mũirĩtu ũcio ahũrĩra thimũ rĩ, akĩnjĩra athiĩ amũrorere mwana wiki igĩrĩ, I mean 2 years, kana gakũre. Ngĩcoka ngĩona nĩ opportunity, ona ngĩona rĩu nĩ opportunity. After these 2 years amũrorera mwana rĩ, nĩ South Africa, ti ta Middle East, e kwa mũndũ nyũmba na kũu nĩ free country, koguo athiĩ amũrorera mwana rĩ, tũkĩrĩkanĩra after 2 years amuonie njĩra. But let me tell you, baruthi, he he arata nĩ mokaga makarehe thĩna. Mũirĩtu ũcio, ndĩmwĩte mũirĩtu tondũ akĩrĩ o mũirĩtu kũngĩra, amenya mũirĩtu wakwa nĩ arauma gwake, rĩu nĩ mararĩkania, alitesa mtoto wangu nginya kũndũ mwana wakwa arĩ acokio, amuoeire maratathi fake, agathiĩ kũ renew after 6 months, agathiĩ embassy agakorana na aingĩra immigration kũneana maratathi nĩ fake, akĩrwo rĩu haha na thaa ici tũraria nawe wagĩrĩirwo gũkorwo Kenya. Mũirĩtu wakwa cried, she cried a lot, akĩmera aca, ũrĩa ũranjoeire akĩoya maratathi moyaga gũkũ, tondũ aũririe atĩrĩrĩ, hii makaratasi ilitoka wapi? Akĩmwĩra hapana, mwenye alinichukulia wanachukuanga hapa. Rĩu makiona very innocent girl, na nĩ rĩu rĩrĩa hey, I was praying hard tondũ nĩ amũtecaga mũno. Koguo Ngai arũgamire na my daughter, mũndũ mũnene mũno kũu immigration rĩ, tondũ nĩ onire mũirĩtu wakwa nĩ very innocent, na korwo nĩ ekũmenyaga nĩ fake ndangĩthire rĩ, amwĩrire, akĩmwĩta wabici yake, akĩmwĩra ũka. Amwĩra ũka rĩ, agĩthiĩ. Ah, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, vile nimekuangalia nĩ ndona wĩ innocent, ĩka ũguo ĩ, reke ngũthondekere maũndũ mothe, na worio uge nĩ twathondeka maũndũ me sawa. Akĩmũthondekanĩria maũndũ mo. See, that was God. Ĩĩ, rĩu mũirĩtu wakwa ahoneire hau. Rĩu after that rĩ, rĩu ndakĩrĩ na ũndũ athiĩte naguo kũu, tondũ e gũkũ Kenya ekĩte maitaga computer whatever secretary. Koguo athiĩ kũu rĩ, akĩanjia kũhacwo, nĩ auma kwa mũirĩtu ũrĩa, makĩonana na mũirĩtu ũngĩ. Rĩu akĩambĩrĩria rĩu gwetha ibarũa kũu, akĩambĩrĩria gwetha ibarũa, akĩona wĩra cukuru-inĩ, akĩona wĩra cukuru-inĩ. Rĩu nĩonaga kĩndũ gĩa kũhe mwana wake, onokorwo ti kĩndũ kĩu kĩnene agĩcetwo. Rĩu rĩrĩa onire ta hota ta anyita kawĩra gacukuru rĩ, wa kũrora ciana rĩ, nĩ ahotire rĩu kwĩingĩria cukuru athome. Now she has done beauty. Rĩu beauty nĩ ekaga, no ndakĩrĩ ararĩkia, so athũkũmaga o kĩbarũa gĩake agĩkaga atĩa, agĩthomaga. Ĩĩ, rĩu nĩ onaga cia gwĩthomithia na cia kũrĩha nyũmba, arĩa manyitanĩire na magĩteithania kũrĩha nyũmba, na at least nĩ agĩthomithagia mwana wake. Ĩĩ, na nĩ ndagĩtinia tondũ mathaa nĩ magĩthira. We. Story ĩyo, rũgano rũu nĩ rũraihu mũno. That is me now. Ngai. Ĩĩ, that is me now. Mũtumia mũthuri. Mũtumia mũthuri. Na rĩu rĩrĩa mũthuri anengerwo responsibility na Ngai amũrũgamia rĩ, anoga. Oya magũrũ auma. Hĩndĩ ĩrĩa wamũhoera. Rĩrĩa ndamu actually I prayed. Na Ngai ahingũra njĩra. Na twakorwo ũguo twĩ sawa. Mũthuri wakwa ũcio auma. Na nĩ arahunjia na rĩu barũthi. Rĩu thaa ici ndũrĩ mũndũ. Thaa ici ndirĩ mũndũ rĩu ndĩ wa Jesu. Hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Kĩ wa Jesu nĩ kari. Rĩu thaa ici niĩ ndĩ wa Jesu. Tondũ rĩu ndikĩrĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda. Ndũkũhika rĩngĩ? Ai, thiĩ kũ. Na nĩ barũthi ndĩna gĩcũhĩ. Rĩu ona mĩaka ya divorce ĩkĩrĩ mĩkinyu. Na rĩu ĩgĩgĩkinya. Ũreciria kũmove? Akitaka kũmove ako free. Rĩu atumia nĩ mũiguagĩra tha. Rĩu we nĩ watigwo atĩ rĩu. Ona itakĩrĩ na. Ũrĩ ona gĩcũhĩ? Ĩni ona ndakĩrutire, nona kĩara gĩkĩ ũrĩa kĩrĩtwo nĩ gĩcũhĩ? Ĩni akĩrĩ ndakĩrutire. Kwanza kĩna rĩtwa rĩake. Na rĩu mũtirĩ hamwe na ũrĩ ona kĩo. Ĩni na kĩa nyũmba, ona ndakĩrutire ndauga ah Kenya nyambe hurahurũke onani. Nona nĩ kĩrandĩte kĩara mũno for 24 years. Wacha nikwambie barũthi. Mĩaka 24 ti atĩ ndigereire mathĩna mangĩtũma njuge nĩ nguma. Ndirĩ ndauma ona mũthenya ona ũmwe. Even one single day. Nyitĩrĩre mũciĩ ũguo. Ona werwo wĩ devil worshiper. Na wacha nikwambie. Ũngĩkorwo gwĩ kĩndũ ndetigĩrĩte ta Ayubu. Nĩkĩo kĩangorire. Mimi na ngwĩciria nokĩo ndeyũmagĩria gũikara mũciĩ tondũ ti atĩ ndianaga mathĩna, nilikuwa naona nĩ ndetwo caitani nĩ niĩ ũcio. Ũcio athiĩ. Athiĩ. Na thaa ici athiĩ rĩ, athiga tondũ ndĩna kũrĩa nĩndaturirwo nĩ mũgongo mũno nĩ kũrũgama mĩaka mĩingĩ rĩ. Koguo nĩndatiganire na wĩra wa saruni year 2016. Ĩĩ. Na rĩu nĩ agĩthiĩ. Na rĩu reke ngĩkwĩre. Ũngĩkorwo kwĩ mũndũ wa ndikwĩgana no ona andũ ao mangĩũka haha ona ingĩona gwa kũrutĩra ũira wa gĩthweri no ndĩũrute nĩgetha maigue. Ĩĩ. Tondũ ũngĩkorwo kwĩ ũira ũheanagwo kwao nĩ wa Mrs. This ũrĩa endete mũthuri wake amũhe. Mimi nilikuwa naenda duka na nunua nona ũguo wĩkĩrĩte ngagũra kila kĩndũ ndĩmũhumbe nĩgetha agĩthakare. Wega athuri matirĩ mwĩki wega. Nĩgetha agĩthakare ndagagĩkorwo atarĩ kĩrĩa. Kĩtuge tũ warĩ mũhonoku. Actually. No ndĩraigua nĩ ũhonoki. For real. Ũyũ mũndũ wa kawaida. For real. For sure. Ũguo wauga. Tondũ. Ũguo wauga. Niĩ ona ndoragia atĩrĩrĩ, he mũtumia ũmwe wanjũrĩtie atĩrĩrĩ Kayore. Tondũ nĩonaga ũrĩa ndĩrastruggle. Ndamũtiga nyũmba, ngwĩciria Bible ĩno na nokorwo mĩcokerete maita ta 40. Tondũ ndamũtiga nyũmba agĩthoma Bible, ngathiĩ ngahaco, ngamũkora nyũmba agĩthoma Bible, ngaruta kĩrĩa ndona tũgoka tũkarĩa. Rĩu uga oimire agĩthiĩ. Alitoka kwa nyumba akaenda. Ekire ũguo ndauma kanitha rĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ, ona thaa ici korwo nĩ mũyaine ona my sister mamũhũrĩra thimũ rĩ, mamũhũrĩra augaga atĩrĩrĩ, nilimwambia atoke aende. Rĩu ndĩrera mũndũ aume rĩrĩa itarĩ kĩndũ, ndagire kũmwĩra aume rĩrĩa ndĩna kĩndũ, ndĩramwĩra aume rĩrĩa itarĩ. Ndekire ũguo ndauma kanitha rĩ, na niĩ ngĩmwĩra ndigũthoma kũu rĩ, tondũ ndagĩkwĩre maũndũ marĩa ndacemanagia namo rĩ. Na ndacemanagia namo nĩ kũu gwake? Akĩrĩ kuo arĩ? Kũu spiritual husbands magũkoraga? Akĩrĩ kuo arĩ, akĩrĩ kuo ndamũtigire barũthi. Huko ndio nilimwacha na nĩ kũrĩ problems ya families, kwĩ divorces nyingĩ mũno kũu. Even now. Kwĩ cio nyingĩ mũno. Rĩu oka njũria rĩ, ngĩmwĩra niĩ ndigũthoma kanitha kũu rĩngĩ. Kwanza ndokire ngĩamba ngĩmwĩra ũrĩa nĩndaga kũhoerwo ndirĩ na cover. Koguo okire ngĩmwĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu he hĩndĩ mwarutire thĩna mũno. Kũrĩa thomaga kanitha wĩtagwo Christ Assembly Worship Church. Ada bishop wakwa etagwo Joan Geruro, mũtumia mwega mũno. Ona nĩ athiaga kĩgoco, nĩ athiaga. Mũrata wakwa. Aha. She's my pastor, my bishop. I love her so much. Tũrarĩtie nake, is it Neyo? Geruro. Joan. Yeah. Ni my pastor. Tũrarĩtie nake last week. Ni my pastor. All right. Reke tũkinyie hau tondũ wahũthie tuoya ndagĩka nyingĩ ũguo. Na rũgano ruma. Hakuhĩ ithaa na nuthu. Na ruma rũnene na rũtinathira. Nĩ kũhe mweke rĩngĩ. Mostly nĩgetha ũkĩambĩrĩrio na atumia arĩa mana marageria gũpamp arũme magacoka makamehera. Na ndekĩte ũguo. Kagĩthondekwo rĩrĩa kĩagĩra kĩagĩa nyama. Kĩaiganĩra thuti. Rĩu tondũ nĩ anjĩrĩte akorwo ndũgũcoka kanitha kũrĩa tũrarĩ, hau nĩho ngwenda gũkũrĩkĩria. Akorwo ndũgũcoka kanitha kũrĩa tũthomaga, gũkũ tũtigũthoma kanitha igĩrĩ. Na nĩ ũkuma ũgũikaraga nyũmba. Ngĩmwĩra rĩu wambe ũmenye my dear husband, ũmenye rĩu muoyo wakwa nĩ wa mwathani. Na ũhonokio wakwa nĩ mwathani wanjĩtire. Na kanitha itigatũgiria mũndũ athiĩ kũrĩa athiaga etĩtwo nĩ mwathani. Niĩ ndigũcoka kũu. Na ndakwĩra ndigũcoka. Kĩnjĩra akorwo ndũgũcoka ume ũthiĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndũĩ ndirĩ mũhũthũ gũthiĩ. Niĩ ndirĩ mũhũthũ ona hanini. Koguo akorwo we nĩwe mũhũthũ, rĩu hau nĩho ugaga ndamũingatĩire. Tondũ ndamwĩrire ndirĩ mũhũthũ, akorwo nĩwe mũhũthũ athiĩ. Ĩĩ. Aithũrũ. Ĩĩ. Etagwo Grace Wambui. Etagwo Grace Wambui wa Kĩnyanjui na Simiyu. Kana jina wa atĩ Kĩnyanjui na Simiyu. Ĩĩ. Tondũ Simiyu arĩ o gĩcũa-inĩ. Simiyu rĩ. No wende acoke? Kĩũria kĩritũ mũno. Angĩigua nĩ egũcoka, no menya barothi ũndũ ũmwe. Mimi tiwe wamũingatire, koguo angĩigua nĩ egũcoka. Mimi sikumfukuza na ni baba ya watoto wake. Mimi sikumfukuza for real. Haya tũgwĩka interview ya gĩthweri wona twarĩkia nĩgetha tũmwĩre. Ya gĩthweri ona nĩ ngũmĩenda nĩgetha andũ ao maigue, ndio watu wao wasikie. Ĩĩ. Okay, thank you. Tuma na Grace Wambui interview yake ndĩngĩrĩka nĩ nene mũno makĩria no ndĩmũhe ihinda nĩgetha twarie na gĩthweri nĩ ũndũ wa andũ ao matikari ta twamacukire. Yeah, exactly. Ĩĩ, koguo nĩ ngũmũhe mweke o rĩngĩ. Heana namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũtumia ũngĩenda mataro mũno mũno macio ma gũikara na mũndũ ũrahana ta ũramũrera. Ĩĩ. Na ndĩrarona ũcio ũtarĩ ũndũ. Ĩĩ. Rĩu mũtumia ũngĩenda ũngĩkorwo akĩhĩtũkĩra maũndũ marĩa ndĩragera rĩ, ũndũ ũmwe njĩraga andũ ona ciana ciakwa cinjĩraga atĩrĩrĩ, airĩtu aya nene manjĩraga atĩrĩrĩ, mami we ndio ulimuonyesha ulimlea hivyo, sasa sijui kama utambadilisha. Koguo ingĩenda kwĩra airĩtu atĩrĩrĩ, nafasi ĩrĩa ĩrĩ yaku ũmĩoe, no nafasi ĩrĩa ĩtarĩ yaku ndũkamĩoe, tondũ ũmĩavoid mũno, tondũ rĩrĩa ũkamĩrekia no gũgathũka. Nĩguo ũkamenya ũrarĩ mũthuri. Nĩguo ũkamenya na no gũgathũka. Tondũ mũndũ kũhota gũcoka kũingĩra ũndũ-inĩ ũcio ũrenda kũmwĩkĩra rĩrĩa ndũngĩrũnga mũtĩ wĩ mũmũ. Sure. Heana namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ 0729 172090. Icokere rĩngĩ. 0729 172090. Na nĩ ndahingũrĩte kambuni ya kĩndũ gĩgwĩtwo shampoo. Na ngatwara shampoo gwa KEBS na ĩkahĩtũka no ngĩaga mbeca cia gũthiĩ cia kũruta wĩra. Oh. Yeah, I have a brand. Yeah. Okay. Yes. Ndũgagĩtũrehe shampoo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka? Shampoo nĩ ngarehe. Ona indo ingĩ nyingĩ. Nginya toilet cleaner. Rĩu we tũĩ handũ wakinyĩrĩ thiĩ ũgoka nacio haha tũcione. Nginya toilet cleaner, nginya conditioner. Na indo nyingĩ. Okay. Yeah. Rĩu athuri mendaga atumia ta inyuĩ mara provide rĩu. Rĩu atumia ta ithuĩ tũra provide. Rĩu nĩ ũrenda. Mangĩũka gũka. Maiguĩte mũndũ ũra provide. Aca mĩaka yakwa nĩ mĩthiru. Nĩ mĩthiru. Igana? Ĩĩ 50. 50 nĩ mĩnini. Wewe ũtakĩrĩ mũirĩtu. Mũirĩtu. Ndikĩra andũ mena 62 marenda andũ. Aya, nĩ marenda. O haha. Na nĩguo ndĩrenda gũtũka. Ti ũguo ndĩna atumia mena mĩaka 62 maracaria. Nĩ ũramethera? Rĩu mangĩkĩoneka niĩ nĩ ngũkĩmagiria. Rĩu mũthuri wakwa ndagĩũke narua, ndakĩmenya ũrĩa egwĩka na acoke na indo tondũ rĩu agĩcoka no nginya agacoka na indo. Na harĩa atũtigĩire angĩkĩenda gũcoka. No acoke na indo. Ũcio ũrenda gũcoka harĩa atũtigĩire nĩwe atũtigĩire hau na ndarĩ ahe ciana irio na ndarĩ arĩha nyũmba kuma hĩndĩ ĩyo, koguo agoka na mũbango ũcio wothe. Thank you. Etagwo Grace Wambui ũũ ndangĩrĩ rĩu ona ndĩmũneire show rĩu atuĩke nĩwe host tondũ show yake ndĩngĩrĩka. Kendĩkĩrie hau na ngũririkanie Bethel Gardens Kitengela is a very prime place ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩtigithia. Ĩno nĩ ĩmwe ya project iria thiaga ngona ngatemba ngatukanĩrwo nĩ ũndũ wa handũ harĩa ĩrĩ ngũrie ndagĩka 6 kuma harĩa Ola. Ola ĩ Gĩtengera tondũ ĩ hakuhĩ na Quickmart na mũndũ ũngĩnjia Quickmart ndĩ Gĩtengera taũni nĩ arehia tondũ ĩyo nĩ within Kitengela CBD. So tũraria ũhoro wa ndagĩka 6 kuma harĩa Ola kũingĩra na hau thĩinĩ nĩ gũkora Oloika International School. Harĩa mbere wa project ĩno hena International Leadership University. Kanitha wa Catholic ũrĩa haha hena kambuni nyingĩ mũno ciakĩte manyũmba ma gũikara area ĩno na indo ingĩ nyingĩ. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima, koguo no ũikare no wĩke ũndũ ũrĩa wothe ũrenda na mũgũnda ũyũ, na nĩ area ĩna andũ aingĩ mũno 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 arĩa mekuo na arĩa maroka tondũ kwĩ nyũmba ciakĩtwo cirabatara gũikarwo nĩ ikari. Ngũkũhe thogora wa mburoti ici nĩ cia 50 by 100 tũrendia mirioni 1 cash, installment 1.1, deposit 200,000. So wona warĩha cash nĩ ũraheo ihinda rĩa mweri ũmwe gũkorwo ũgĩprove atĩ we wĩ mũndũ wa cash. Nĩngwenda woe thimũ ici ũke inbox ũikĩrio mabu na mburoti ici nĩ 31 peke yake ti nyingĩ. Na haha wona woka tondũ nĩ tũtwaraga andũ every Saturday. Wĩrorere project ĩno ĩretwo Bethel Gardens Kitengela ĩrĩa tũramĩanointire na Pastor Garuya na handũ hau tũraheta Betheli. Koguo courtesy of Harvest Investment Company Limited. Oya namba ĩno yakwa 0798 008 008 0798 008 008 kana 0725 342 987. Warie na Phyllis. God bless you so much. Subscribe nigetha ndũkahĩtũkwo nĩ show ta ici. Hihinya notification bell no join ũtuĩke mũmemba. God bless you. Asante sana. Ũigithia rĩu nĩ ũcenjetie ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho. Nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela, itũũra rĩa riri, kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha mũnene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Nĩ kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola Petrol Station. Broti nĩ cia 50 by 100 na ciĩna thitima na maĩ. Gũra cash 1,000,000 nayo installment 1,100,000. Ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Book plot yaku ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008. Warie na Baruthi kana Phyllis kũgerera 0725 342 987. Harvest Investment, going beyond.